Mahindra nĩ ĩronekana Agrovet nĩyo ĩgũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera namba ici 0727 326 836 kana 0708 736 155. Mahindra, icembe rĩa mũrĩmi wa mbembe kuma Kenagro Suppliers Limited. Ndũgaikare na ngothi yũmagarĩte. Sawa Lotion nĩ maguta ma mwanya kuma Pwani Oils, maguta marĩa matigaga ngothi yaku ĩrĩ nyoroku, ĩrĩ njororo na ĩrurĩte. Kuma Sawa Soft Glycerin na Sawa Cool Burst. Kũmenya maingĩ megiĩ Sawa Lotion nĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. School fees no ĩkũrĩe mũtwe, ona bili ya thitima ya maĩ yonekana rĩrĩa ũrenda kuongerera stock, rĩrĩa mũhuko ũtarĩ kanyamũ na bill no ciragũikarĩra, nĩ ũbataraga gũkorwo na mũtirithia wa hakuhĩ. Rĩu mbere nĩ marakwĩra iga pressure thĩ rĩrĩa ũrenda mbeca cia gũgũkwamũra tũmaũndũ tũrĩa tũkwamĩte. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩgwatĩra ngombo kwa mbere, nĩ tũrokanĩre tũkĩarahũka na Gatonya wa Mbũgua Men na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM. Kameme Kayo Kamoinge. No Kameme, Kameme, Kayo Kamoinge. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Rĩrĩa ũgũtua itua rĩa kũgũra mũgũnda, nĩ wega gũtigĩrĩra mũgũnda ũcio ũragũra wĩna title deed. Nĩkĩo woka gwa Top Care tũgũtwaraga a free site visit, ũgacagũra mburoti ĩrĩa ũrenda, tũgacoka tũgakuonia title deed ya kĩa kĩu wacagũra. Bata mũnene wa ithuĩ ta Top Care gũtigĩrĩra mĩgũnda itũ yothe ĩrĩa tũrendia ĩna ready title deed, nĩ tũhotaga gũkũgarũrĩra title deed ĩno ĩthome rĩtwa rĩaku na ihenya mũno. Na ũndũ wa kerĩ, no ũmĩhũthĩre ĩta security ũkĩgũrĩrwo kĩa kĩu wathura nĩ bengi kana sacco. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja Mũthara 595,000, nakuo Joska Kangundo Road tũrakwenderia 495,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555, o rĩngĩ 0719 111 555. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Kameme Classifieds. Kũringana na watho na mĩtaratara, bunge ya Kiambu nĩ kũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi atĩ the 2026 County Fiscal Strategy Paper ĩrĩ mbere ya Budget and Appropriation Committee. Bunge ya Kiambu nĩ kũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi marehe mawoni mao megiĩ 2026 County Fiscal Strategy Paper. Mawoni maku no ũtũme kũrĩ Clerk, Kiambu County Assembly, PO Box 1492 00900 Kiambu, kana ũrehe Assembly Buildings Kiambu, kana ũtũme na email kũrĩ info@kiambuassembly.go.ke, makinye mbere ya kerĩ tarĩki 10 March thaa 11 cia hwainĩ. Kopi ĩno ya 2026 Fiscal Strategy Paper no ũdownload rũrenda-inĩ nĩruo www.kiambuassembly.go.ke. Kameme Classifieds. Vital Animal Health nĩ athondeki na endia megatũ a macumbĩ na irio cia mahiũ, na rĩu nĩ marakũrehera Vital Maziwa, cumbĩ mwega mũno wa gũteithĩrĩria ng'ombe yaku kuongerera iria. Kũmenya makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kayo Kamoinge me Kameme. Rwĩmbo rwa ithaa. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩgathĩkĩte mũtambo wa kĩrĩu wa Enterprise Resource Planning System nĩguo gũkinyanĩria ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. ERP nĩ mũbango ũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata kũgerera honge ngũrani cia county. Mũbango wa ERP ũhotithĩtie kuongerereka kwa ũngania wa kĩgĩna kuma 3.1 billion o kinya 5.45 billion, ũrĩa ũteithĩrĩirie ũkũria mũnene mwena wa mabarabara. Bus park mũgwanja cia kĩrĩu nĩ ciĩkĩrĩtwo kabro, matawa ma sola na kiosk cia kĩrĩu, kilomita 700 ma twendi igathondekwo gwĩkĩra karabati, na matawa 12,000 ma sola makagathĩkwo rungu rwa mũbango wa Angaza Kiambu Program. Oho kũhĩtũkia kwa mĩbango ya wako ĩkanyitithanio na ĩkahĩtũkio. ERP nĩ ĩhũthĩtie mũheanĩre wa ũtungata, ĩkarehe ũigĩrĩrĩki na ĩgathinga marima ma wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. We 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 we. Njorua anga wĩna kanyamũ thikũ ici. TV njerũ ũkagũra na riũa rĩrĩ. Ĩno ndĩragũrire ciringi 20. Hai, aca we. TV ya ngiri 40 ũkagũra kĩbaũ. Ĩni, 20 bob only kũrĩa gwa Soko Faster. Ĩ nĩ waiguĩra gwa Soko Faster ũrĩa kwagĩrĩte. We gũkũ Soko Faster ũregũrĩra nduthi, smart TV, smartphone, cooker, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade ona kana car wash machine na thogora rĩ nĩ wa kwĩyamũrĩra we mwene. Ũrahihinya star 255 hash ũgacagũra kĩrĩa ũkwenda, ũgekĩra thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. O rĩngĩ hihinya star 255 hash. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ ũrarĩhio o ciringi 49 tu kũbid. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest and unique bid. Tikabagara. Thĩna nĩ mũtu, thĩna nĩ mũtu. Nakorwo tikabagara ona kabothoni ũcio ũgĩkue. Halo, taturetere kabara ya ngano na ya ngima teke teke. Kabothoni ũcio ũkue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Nĩ ũretha car wash ya kĩrĩu. Car wash ĩgũtiga ngari yaku ĩkĩhenia ta gĩcicio nĩ gũthera. Extraordinary splash and drive car wash Kamakis marĩ haha nĩ tondũ waku. Ũka ũkenere premium body wash, buffing, interior detailing, underwash, engine yaku ĩthere gũthera na motungata mangĩ maingĩ. Kũmenya maingĩ ũrĩa ngari yaku ĩngĩbacĩrĩrwo gũkũ gwa Extraordinary Splash and Drive Car Wash Kamakis nĩ tũkĩgangara haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Right, a very good morning WCW to all the ladies. Good morning. Na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the tea master. Mukami Jindo anasalimia wewe. Nimesalimika sana. Mukami anakuaga kura UK. Si ulimuona ule wa Wedo Festivals? Yes, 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 yes. Mwenye alikuwa ame come here. Yeah. Nimesalimika sana. Na anakuja sijui ama ni huu mwezi ama ni ule mwingine. Tutamkaribisha kwa hamu na gamu. Si ndio hiyo? Ndio hiyo sasa. Kabisa. Na anatutayarishia Wedo huko. Huko Wedo Festival. Aki muende vizuri. Mungu bado utatuambia ikikaribia. Mungu awa bless accordingly. Utatuambia ikikaribia. Nitawashow. Na happy birthday to Winnie Kamzungu. Oh. Ni leo ni birthday yake. Oh. Abarikiwe sana. Winnie Kamzungu ni mgani? Ni ameandika hapo. Oh. All right. Very good. Yeah. Daktari ni akinyite na daktari agikinya ri. Friday ni turakuririkania tutigagikorwo twi kundu gugwitwo Thika. Thika Thika kuria Thika Makongeni. Na he mundu uranjira ati ndirabucia ta ndaria baki ni kiheho ni ki AC kia kia ngutha. Na na libam yakwa ina mentho. Ina mentho. Riu yandurira still na heho riu yahurutwo ni AC. Ndirĩ na uru. Yeah, tutirĩ na kiria. Yes. No losing hope. Nani ame lose hope? Mumeanza ku lose hope. Hatuja lose hope. Nani ame lose hope? Nani ame lose hope? Salimia Uptown Boys. Ni madawa. Watu wa Uptown mko wapi? Uptown, Uptown tumewasalimia. Uptown yote. Sasa Uptown, Uptown Makilimani, Makile, Malavi, Makaren, La Villa huko. Mahallingham, Masaret, Karen. Hizo hizo. Yeah, nakuwa na mabest huko. Lakini usiweke ragata. Olangata bado. Tunarangata wanasema ni Uptown hapana. Westi. Hao ndio watu wa Uptown. Na wenye usemaga Waiyaki we na nikangemi. Bado, bado huko si Uptown. Bado Westi, Westi mwisho. Loresho, Springbury. Town of Up, ĩtagwo Town of Town of Up. Ndenda kũheana pole na njĩra njega kũrĩ our own Shiro wa Naivas Kubwa. Nĩ ngwĩrĩte mamu wao nĩ ahurũkĩte. Mathiko nĩ confirm nĩ mũthenya wa Saturday. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu Hospital. Na thutha ũcio igongona rĩthiĩ na mbere kũrĩa PCA Maraya Ihĩĩ. Na nĩ mamu wao ũhurũkĩte wĩtagwo Winnie Nyambura Gĩtao. Poleni sana Shiro wa Naivas Kubwa nĩ gũtigwo nĩ mamu wanyu. We shall be there. No nginya tũkũnyitĩra tondũ nawe ũnyitagĩrĩra tabarĩra ĩno ya gũcanjamũka. Yani to the last drop of sweat. Yes. Thank you and thank you so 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 much. Rĩu twakiumĩra kũu tikuo tingagĩgũtwara tũkahare kũrĩa gwa Kamũyũ wa Nafila Auto Spares. Yes. Gĩkũyũ taũni. Tũrore After kana nĩ that, spares arendia, kana nĩ areka fitting, kana nĩ areka ngari service. By the way, ngari yaku no ĩkwo service. Ĩ, nĩ ĩrabatara, nĩ ĩrabatara. Ũcoke ũbitĩrwo AC, interior na AC, tũmaũndũ tũtiganĩte. Ĩ, Ona mĩrango. nĩ ũrabatara kamũyũ kũngĩra. Nĩ ngathi kũmuona acoke Nginya anjĩkĩre mĩrango fitting. karĩ ngari ng'ima, Ĩ. kĩmwĩra gĩkũhe ngari njerũ. Ndĩrĩ Ti auto- matawa, Ĩ, ndĩrĩ mathĩni AC, ndionaga ndĩhingaga mĩrango. ndĩrahinga mĩcibi. Ndĩhingaga Nĩkona ũrĩa mĩcibi. tũrerirwo atĩ you cannot put on seat belt. Yes. Haiya. Itĩ nĩcio ciĩinamagia, ũtindaga ũgĩciũkĩria. Acha, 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 acha. Eh, we Ũguo, nduga- etagwo atĩa? Na feel na feel na auto spares. feel. Yes, na feel auto Auto spares. spares. Ĩ, Gĩkũyũ. Oi, nĩ ngoka mũnene wakwa nĩ wa mũyũ ũgaretwo. Nĩ kamũyũ. Kamũyũ. Kwendete nginya wa mũyũ. Kamũyũ nĩ ngoka. Kamũyũ, ngwendete mũno, wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ mwega mũno na nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno. Oh. Ni ya ngari. Oh, nĩ wendete Kamũyũ nĩ kamũyũ. mwega mũno, she is the best. Ndagĩtarĩ, gucia microphone yaku. Ndagĩtarĩ, ũmĩkuhĩrĩrie mwena ũrĩa ũrĩ. Ndĩrenda gwĩkĩrwo nĩ Stacy. Oh, Stacy, okay, good. Na rĩu acoka gatĩ gaku gathiĩ thĩ. Stacy, garũrĩra mũgeni gĩtĩ ndone thĩ. Hakuhĩ kũhiana ũrĩa mũbishofu witũ arahianĩte ire. Agakũnjwo. Andũ gaikũrũkaga. Citĩ cia gũkũ nĩ kĩrĩa gani karefu. Okay, nĩ rĩu nĩ ndĩrakuona wega. Mũthikabu ira tũramũgotha gũtirĩ. Tuonaga mũtwe. Eciria rĩu maũndũ nĩ very good and very nice. Good morning, daktari. Good morning, Wakiruba. How is Githunguri doing? Githunguri is quite fine. No mbura twĩna nyingĩ. And we thank God tondũ mbura ĩkĩrĩ kĩrathimo. Mbura nĩ kĩrathimo. Na wacoka kũu ũngeithĩrie mũthuri ũretwo Njenga Mabati. Nĩ finally nĩ ndĩramũcemanirie nake. Ĩ, Njenga Mabati nĩ aratwĩrire nĩ mũroranĩte. Yes. Onokorwo mũronanire o mũhĩtũkanĩte. Mũhetũka tũhetũkanĩte jamu-inĩ. Na nĩ twakĩmũhete ndũmĩrĩri yaku. Very good. Yes. Ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria, nĩ ngũkũgeithia o harĩa hothe ũrĩ. Na ngwĩre ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa gũcoka kĩrĩma-inĩ nĩguo tũgĩthome, tondũ kwĩragwo gĩthomo nĩkĩo gĩtũmaga andũ matũre maikarĩte wega. Na if you think education is expensive, try ignorance. Try ignorance. Yes. Very good. Yes. Andũ marandĩka atĩ if Tea Master was mũtumia tungempea jina gani? Ruse Mohe na no kĩrĩ no cio marabueta makauga atĩ Nyakang'a Mbirha, ũngĩtagwo Nyakang'a Mbirha. Bilha Nyakang'a thiri ũru. Karibu sana. Asante. Wa mbere nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ njũĩ mũthenya wa Friday nĩ ndagũtũmĩire mwanake ũretwo Dennis, na rĩu mwanake ũcio nĩ witũ, nĩ wa Kameme, na ũgĩkorwo wĩna njĩra ya kũmwarĩria atĩ hakuhĩ mathaa 3 or something nĩguo nderirwo nĩ Shirwa Naivas Kubwa. O Beatrice. Beatrice Wanjirũ. Na Beatrice na nĩwe ndĩrahe pole, mamu wao nĩ aracokire kũhurũka mũthenya wa Sunday. Pole pole pole. Thutha wa kũhang'a ũguo othe, no tũgakĩmwĩra aca, ndũgecokie, ũkaruta wĩra wa Ngai na Ngai nĩ akũmũhe hinya. Rĩu Beatrice arehe mwanake ũcio wagwĩtwo Dennis, nĩ njũĩ nĩ wamũrutĩire wĩra na mũkĩanjia therapy hatarĩ kĩndũ mũkũnjĩtie. Ndagĩtarĩ, thank you and thank you so much. Ndĩrenda gũgũcokeria ngatho niĩ ndĩ Mũthoni on behalf of team Canjamũka na athikĩrĩria aitũ othe, ndĩmere gũtirĩ ona ndururu, ona ciringi, ona ndwaigana kũhũrĩra. In fact, ona ndakũhete appointment ya gũka ũmũthĩ before I even sent you my client. Koguo thank you and thank you so much. Na ti rĩa mbere ũnjĩtĩkĩte mbu, na nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mwaririe. God bless you so much. Thank you, thank you so much. Ona no ngũcokerie ngatho tondũ nĩ wa identify the actually mwanake warĩ na thĩna. Na kwĩna andũ aingĩ meyũragia ciũria nyingĩ, no niĩ ndathikĩrĩria mwanake ũcio, tondũ ndamũthikĩrĩirie, mwanake ũcio no Ngai amũteithĩtie mũno kũringana na mathĩna marĩa agereire kuma e mwana. Na no wega andũ matigage kũjaji mũndũ na ihenya, tondũ rĩmwe andũ matituaga matua. Actually nĩ kuma mwana, actually kũracokire gũthũka na akinye 16 years. Exactly. Yeah. Akũrĩte na thĩna mũingĩ, na thĩna rĩmwe nĩ ũtũmaga mũndũ atĩki direction ĩtarĩ njega. Koguo nawe no ngũcokerie ngatho Thank you. tondũ you have a big heart. Thank you. Na mwanake ũcio nĩma nĩendaga kũnyitĩrĩrwo, na watonyire the right time. Amen. Ĩ. Thank you. Ona ithuĩ tũkoragwo twĩrĩndĩ gũkũ assist anytime, Thank you. tondũ nĩ ũkoragwo na ũgĩciria a Kenya na njĩra nene, na ngoro yaku nĩ nene. Thank you. Na no njokerie ngatho ona Stacy na Gathemba, tondũ wa ũrĩa mwanyitire mwanake ũcio, onoguo mwamũhithire nginya ũthiũ, tondũ identity. Identity ĩyo rĩ, nĩ very important. Na nĩ twaririe nake, na ndakĩona chance ĩngĩ no ngũmwĩta, tũgĩthongathonge hau rĩngĩ, tondũ onire nĩ aracoka cukuru, kĩamba gũkĩmũhe Ena time. igeranio, yes. Ena igeranio. Ngwĩciria rĩu no ndĩkĩrehe ngeithi, nyanjĩrĩrie na cia mũnene witũ, onake tũkĩmũcokagĩria ngatho, Steve. Thank you, Steve. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ona maũndũ macio mathi na mbere, na mũtumia wake ũgwĩtwo Wadia Mary. Ngeithie officials a Kaka Travelers, ndereba na touts cia 120, o harĩa hothe marĩ, na ngeithie Reverend ũgwĩtwo George Kamau Njau, wa kanitha ũgwĩtwo World Wide Gospel, kũrĩa Gĩthũngũri. Thank you. Na njoke ndehe ngeithi cia head teacher na aciari a Gĩtithia Primary School, ĩ kũrĩa Rari, na head teacher na aciari a Gathangari Comprehensive School, onao nĩ makũgeithĩtie. Thank you. Na wa mũico akĩrĩ haha, MCA mtarajiwa, etagwo Jimmy Oreburu, Asante. wa kuma kũrĩa Gĩthũngũri. Thank you so much. Yes. Wageithia arimũ, ndaririkana nĩ ndĩratũmirwo, nĩ ndĩrenda kũgeithia Mrs Esther Maina, nĩ mwarimũ, nĩ principal wa Senior Chief Koinange High School, na aranjĩrire nĩ arenda ngathiĩ kũgeithia, kwarĩria girls, na nĩ nĩngakua girls ciakwa, nĩ ndĩ girls cia gũthiĩ kwarĩria girls. Koguo thank you so much, Mrs Esther Maina wa kũrĩa Senior Chief Koinange, na arimũ othe nĩ mararuta wĩra mwega. God bless you so much. Ndagĩtarĩ, ũtũkĩanjĩrĩria ũmũthĩ, ũnjĩrie tũraria ũhoro wa understanding toxic love na Toxic relationship. Sorry, toxic relationships. Na mbere ĩyo nĩ ndĩrenda gũkwĩra, still nĩ ũratũheire mwĩhoko atĩ mwanake witũ is ready to change, has will power, and that is the spirit. Thank you and thank you so much. Nĩ gũtũhe kamwĩhoko, tondũ no ũthiĩ kũrogota kana ũgĩthiĩ kuoerera mũndũ ũtarenda gũteithĩka. So thank you and thank you so much. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ ngĩheaga thikĩrĩria itũ hopes atĩ tũgathiĩ tũkĩhoyagĩra ciana citũ, they are ready to reform. Toxic relationships. What is toxic relationships, na mĩthemba ya toxic relationships? Andũ nĩ metereire ũhoro wa toxic relationships mũno. Ngwĩciria ti ũndũ complicated. Toxic rĩ, ũngĩigua kĩndũ nĩ toxic, Nĩ thumu. Nĩ thumu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa toxic relationship rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa mũikaranĩrie waku na mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ona no twanjarĩrie mũikaranĩrie waku nawe. Arĩa marenda gũtũthikĩrĩria mambe ma download Media Max Waves, magũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe marĩ. Ũingĩre thĩinĩ wa Play Store thaa ici, thaa ici ũ download Media Max Waves, Waves. Stacy, andika hapo Media Max Waves pale wenye wako online, nigetha ũka gũtiga kuga ehe ndĩ on ndĩ Facebook, ndĩ nako ndĩ na network. Immediately download Media Max Waves, utakuwa unanisikiza ukiwa everywhere that you are, whether you're in diaspora, arĩa me Iran, arĩa me kina mahali. Media Max Waves. T Master. Yes. Download Media, Media Max Max Waves. Media, Media Max Waves, Waves, ũthikĩrĩrie toxic relationships. Tuendelee. Twauga toxic relationship rĩ, wa mbere toxic nĩ thumu, na relationship nĩ mũikaranĩrie. Na no njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ambaga gũikarania with yourself. Koguo no ũtuĩke toxic to yourself na njĩra ya gũkorwo ndwĩĩtĩkĩtie, gwĩ criticize, overthinking, na no ũtuĩke toxic kwĩ mũndũ ũngĩ. Koguo toxic relationship rĩ, nĩ mũikaranĩrie ũcio ũkoragwo na ngucanio, ngũĩ, haro, ndemano, wĩiru, maũndũ ta macio. Na no harĩ characteristics ingĩenda kuga thĩinĩ wa toxic relationship rĩ, gũtikoragwo na kũheana gĩtĩo. Okorwo nĩ mũthuri wĩ nake, kana nĩ mũtumia, kana whoever it is, gũtirĩ kũheana gĩtĩo. Toxic relationship nĩ ĩkoragwo na ũhoro wa manipulation, gũtwarithia mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arenda. Na nĩ ũkoragwo na power imbalance, gũtimenyekanaga nũ mũnene, tondũ no ũkorwo na mwana agĩcambia nyina, na nĩ ĩkoragwo na a lot of stress. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa relationship ĩratũma ũigue wĩ drained emotionally, mentally na physically, ũmenye you are in a toxic relationship. Relationship. Na no ĩ happen nginya thĩinĩ wa workplace. No ũgĩe na toxic boss, ĩ mũndũ ũragũthumbũra wĩ wĩra-inĩ. Ona kwĩ andũ matigaga wĩra nĩ gũthumbũrwo nĩ boss, agakorwo arĩ toxic, tondũ rĩngĩ wĩ mũtumia wene na no arenda kũkũhe date, maũndũ ta macio, na gũkũ intimidate na gũkwandĩkĩra marũa. Ona thĩinĩ wa family rĩ, nĩ gũkoragwo na toxic relationship, tondũ na siblings kana aciari. Ona ta rĩu gwĩ kũndũ ndĩraiguire mũthuri aroragire mwana wake, ithe wa mũndũ akoraga mwana Very nĩ tondũ wa maũndũ mataramenyekana. Ona thĩinĩ wa marriage rĩ, no gũkorwo kũrĩ toxic. Na nĩ tondũ nĩ ndĩrenda andũ ma understand wega rĩ, andũ mangĩhingĩra rumu ĩtarĩ na ndirisha na mĩrango ĩhingwo rĩ, macoke ũmwe kũrĩte matumbĩ rĩ, ambie gũthebea, ĩrĩ, nake ũyũ ũngĩ ekũrĩte ekũrĩte Mboco. Mboco, manjie gũthebea rĩ, kũndũ kũu gũtigũikarĩka. Na nĩo mareka atĩa? Nĩo marathũkia environment. Rĩera rĩu. Ĩ, rĩera rĩu nĩo marathũkia. Njuge atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ aikaranagia na andũ arĩa angĩ rĩ, nĩ determinaga maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũndũ wa mbere, it determines how happy you are. Ndũngĩhota gũkena angĩkorwo ndũhotaga gũikarania wega na andũ. Ũrĩa ũikaranagia na andũ rĩ, nĩ determinaga how long you are going to live. Ta rĩu ũngĩrora ona Bible-inĩ rĩ, Samson tu gũtonyana na Delilah, amũtue atĩ nĩwe girlfriend yake, nĩwona mathĩna make nĩ maingĩrire. Enjirwo njuĩrĩ, agĩcoka akĩrutwo maitho, na finally nĩ gũkua akuire. Koguo he mũtumia ũngĩoyana nake, ũsaini contract na gũkua within 2 years. Ũndũ ũcio ũngĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩoyana nake, ũsaini contract na poverty. Kwĩ mũtumia ũngĩoyana nake na ndũgatonga. Gathemba, nĩ ũrathikĩrĩria? Biũ. Ĩ, ĩ, Stacy, decision ĩrĩa mũndũ amĩkaga nene nĩ mũndũ ũrĩa megũikarania nake, tondũ nĩ aditamainaga maũndũ mangĩ. Ona kwĩ mũndũ muoyana nake, we ũmenye ndũgathi matu-inĩ, no nginya agagũtwara kwa waing'a. Ngoma. Kwa waing'a. Kwĩ andũ angĩ, wona wanyitana nao, ona education level yaku, o hau ũkinyĩte nĩho ũgũkinya. Ũka drop out. Ũka drop out. Na the worst thing, nĩ ũhoro wa kwĩ andũ wanyitana nao, nĩ wa sign contract na depression, anxiety, suicide, werekeire gĩkuũ-inĩ. Oh no. Na no twende kũmĩrora tondũ tũrenda big picture. Ũrore ona thirikari no ĩkorwo ĩ toxic. Very toxic. Ĩĩ. Ndĩrona ndĩraigua tarĩ very toxic. Ona ĩrĩa twĩ nayo rĩ, nĩ very toxic, tondũ ĩtindaga ĩgĩtwĩrĩra maũndũ tũtarona, na gũtinda ĩkiuga ũrĩa ĩ njega handũ ithuĩ tũmĩre. Ayatola. Ĩĩ. Nĩyo ĩreĩra. Ĩĩ, nĩyo ĩĩraga handũ yeterere ĩrwo. Ayatola kwĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, ayatola kwĩra. Na rĩu ona ndĩrarigwo tũkũrĩra nako Ĩtagwo tondũ ayatola kwĩgana. Ĩĩ. Andũ erekeganwo. Ĩĩ. Na ndĩrarigwo kũrĩa tũkũrĩra tondũ wa rĩrĩ, ona kanitha nĩ ĩtuĩkĩte toxic. Onayo nĩ ĩtuĩkĩte ta ayatola. Ĩĩ, nĩ ĩtuĩkĩte toxic, tondũ kwĩ andũ marathiĩ kũu makahinyĩrĩrio mũno na makagĩa na mathĩna. Very sad. Wacoka woka thĩinĩ wa culture, ũgakora onayo rĩmwe nĩ toxic, tondũ kwĩ hĩndĩ mũtumia nĩwe ũra provide, na mũthuri nĩ agire wĩra, agacoka atĩ mbeca icio agĩrĩirwo aneo ciothe. Rĩu ũkona thĩinĩ wa relationship ĩyo rĩ, andũ no ngucanio maragĩa nayo, na haro, gũkaga thayũ. Ona thĩinĩ wa bũrũri, ndĩrona no nduthũko tũraigua kũrĩa Irani mararũa. Rĩu nona maũndũ macio mothe mararehwo nĩ tondũ wa ũrĩa andũ maikaranagia. Ngwĩciria rĩu njugĩte ũguo, kila mũndũ nĩ ara understand toxic relationship nĩ kĩ. Ĩĩ. Kwĩna mĩthemba. Ĩĩ, nĩ kũrĩ na mĩthemba. Mũthemba wa mbere rĩ, nĩ ũyũ wĩtagwo controlling relationship. Ĩyo nĩ ũgakora mũndũ ũmwe nĩwe ũmĩkaga decision cio ciothe. Okorwo nĩ mũthuri, nĩwe ũmĩkaga decision cia nginya gũkũrĩo kĩ, ciana cikwĩhumba atĩa, magũthiĩ nakũ, na rĩngĩ gũtinda akĩmonita nginya mũtumia. Ona kwĩ andũ moyaga nginya thimũ ya mũtumia, akarora messages. Ona atumia enyewe onao no kũrĩ amwe makoragwo ũguo, me very controlling. Ũkona nyũmba nĩ ta ũikaranagia na DCI, thaa ciothe nĩ arenda kũmenya ũraria nao. Rĩu ĩyo nĩ controlling. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ĩno manipulative, ĩno ya gũkũhenereria. Mũndũ nginya agakũ gaslight, agakwĩka maũndũ moru, no akuonagia atĩ nĩwe ũratũma wĩkwo ũru, na agatinda agĩkũ blame nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo. Rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga manipulating. Na nĩ harĩ ona ĩno twĩtaga abusive, ĩrĩa mũndũ abusagwo emotionally. Ũgakora mũthuri, ta rĩu he mũtumia ũngĩ wanjĩraga atĩ ahikĩtio nĩ mũnjeci. Aunagwo kũgũrũ na guoko, acoka kwao, tondũ mũnjeci nĩ etigĩrĩtwo, akerwo nĩ andũ ao acoke, acoke kũu araumĩte. Rĩu acoka rĩ, agathiĩ ningĩ akahirwo ihu. Rĩu no imagine mũndũ wĩna ihu na nĩ munĩku kũgũrũ. Rĩu ũkona that's an abusive relationship. Na kwĩna relationship nyingĩ cihuana ũguo. Ũrakora mũtumia nĩ arahũrwo, ona atumia onao rĩmwe nĩ macinaga athuri. Ĩyo nĩ abusive. Na nĩ kũrĩ ĩno ĩngĩ ĩtagwo codependent relationship, ĩrĩa mũndũ akoragwo akĩriraĩ mũno na mũndũ ũyũ ũngĩ, ũgatĩkĩrwo care so much, nake mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ũtangĩgwĩka. Na ya mũico nĩ ĩno twĩtaga narcissistic, Narcissistic. Ĩrĩa mũndũ akoragwo nĩ wendo nĩ one sided, atĩ we wĩra waku nĩ kwenda mũndũ ũcio ũngĩ, na ũcio we ũngĩ ndangĩkwenda. We ndangĩkwenda. Very unfortunate. Ĩĩ. Wow, atĩ narcissistic nĩ kwenda mũndũ no we ndarĩ hau. Ĩĩ, oyo arehirwo gũkũ thĩ ũmwendage we, nĩwe source ya wendo. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Gold Saving Account, ũingĩre ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, family holiday, ona kana nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund account yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. 5, 4, 3, 2, 1. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ, ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Rahabu Mũkami orĩtie thirikari ĩtĩkĩre kuongerera kĩgĩna kĩa GAF, na nĩguo arĩa mena mathĩna mahote gũteithĩrĩrio nĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩheagwo arũgamĩrĩri a atumia. Gĩcuki wa Ng'ang'a nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, agĩtũrehera riboti ĩno. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa araheanaga taurũ cia ũtheru, matangi ma maĩ, oro hamwe na mariko macukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ, Mũkami oigĩte kĩgĩna kĩrĩa maheagwo oro mwaka gĩtingĩigana na koguo nĩ gĩbatiĩ kuongererwo. Ta rĩu akorwo nĩ ta Nyeri constituency, niĩ ngoragwo hetwo kĩgĩna kĩao nĩ 6.5. Ũngĩrora MP akohetwo makĩria ya mirioni 130 gũthiĩ na igũrũ. Koguo ithuĩ tũragia narĩ ko nginya no tũheo ta icio iheagwo one constituency, wone ũrĩa tũngĩhota gũteithia andũ, tondũ tũbeca tũrĩa twĩ natuo tũnini nĩ tũhotaga gũkinya macinani na tũkahota gũteithia andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku, tondũ mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku ndarĩ mwene, mũndũ wa disability ndarĩ mwene. Oigĩte kĩgĩna kĩu gĩbatiĩ gũkinyio o nginyanagia ciringi mirioni 100 nĩguo nginyanagia arĩa marĩ na mawathe mateithĩke na ũrigitani. Wa document ĩrĩa tũrenda kuongerera thĩinĩ wa tũkĩrũĩrĩra ũhoro wa CDF, nĩ tũrarũĩrĩra nginya GAF, tondũ mbeca cia GAF iteithagia the most vulnerable. Nĩ wona ta rĩu haha ndĩna mũtumia ũcio wĩna disability ũcio, ndahe ceki ya ngiri 50 nigetha mwana wake athiĩ thukuru, nĩ arenda kũgũrĩrwo kũgũrũ. So we've been talking with the government mũno ũrĩa mangĩka matũteithie nĩgetha tũhote gũteithia andũ arĩa hinyĩrĩrĩku mũno, nginya kũmahoro wa kũmakĩra nyũmba, tondũ nĩ ũrakora mũciĩ wa disability na andũ maikaraga nja. Ta rĩu hena mũciĩ wa disability wĩna ciana 9, ndĩrenda gũthiĩ gwakĩra kũrĩa Gakanga. Arĩa mateithĩkĩte na ũteithio ũcio nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, makiuga matangi ma maĩ nĩ makũmahũra njeki na njĩra nene, gũkũ nacio ciana nyingĩ cia tũirĩtu nĩ igũtiga gũtangĩka mũno nĩ wagi wa ũtheru. We are very grateful for the good thought about the girls, the girl child, because this will help them to remain in class, study well. Tanks nĩ gũtũteithĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa ciana gũkorwo na maĩ matheru ma kũnyua, ona ningĩ kũnyihia bills cia maĩ marĩa tũheagwo nĩ services provider. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ yandĩkĩte na gũkindĩra gĩkundi kĩa aruti wĩra 139, itanya arĩ kũng'ethanĩra na ũnyihu wa aruti a wĩra thĩinĩ wa wabici itiganĩte na kũgacĩrithia motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ ũratũrehera riboti ĩno. Ũnyihu wa aruti wĩra honge-inĩ itiganĩte ũkoretwo ũgĩthararia motungata na njĩra nene na gũcũngĩrĩria makaya maingĩ kuma kũrĩ mũingĩ, ĩndĩ thutha wa gũkindĩrwo mũbango-inĩ wa gũtũũra gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩgũthinga mathenya matiganĩte. That a large number of those joining us today will serve in the Department of Health because access to quality health care remains central to the dignity and productivity of our people of Laikipia. Gavana Joshua Irungu akiuga thirikari yake nĩ ĩkũmanyitĩrĩra no akĩmahoya gwĩthema gwĩkuruhania na ũteti na marutĩre mũingĩ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. I wish to remind you that public service is both an honor and a responsibility. You are now stewards of public trust, and that trust must be protected through honesty, discipline, and dedication. Mĩhang'o ya kwandĩka mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtũgĩrĩtio kũrĩa morĩtio kũruta wĩra na kĩo na mongerere gĩthomo nĩgetha mahote kũhaimbio ngathĩ wĩra-inĩ. Your Excellency, the bold step of professionalizing the public service is highly welcome. These people will work. They now join us with job security and protected by law so that they are able to discharge their duties without fear or favor. MCA a mbunge ya kaunti ya Laikipia mahinyĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ kũrũgama na gũtetera thirikari kũgerera wĩrutĩri na ũheani wa motungata na njĩra njega. Gavana amefanya kazi. Kuajiriwa si ni kazi pia? Si tumepata wafanyikazi, na kazi haiwezi fanywa bila wafanyikazi. Na mfanyie wananchi wa Laikipia kazi, msiangushe gavana na msituangushe, na pia msijiangushe. Work for the people. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Arĩmi a mbembe na mboco kuma kaunti-inĩ itiganĩte arĩa makoretwo magĩthiĩ hathara nene ya gĩcunjĩ kĩa 30% kũrũmĩrĩra wanangĩki wa magetha rĩu nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩa mangĩhota gũkorwo magetha mao makĩaga gũthũka ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Macharia Mohamed kuma Embu. Arĩmi a mbembe na mboco kuma kaunti-inĩ ya Makueni, Kitui, Embu na Tharaka Nithi nĩ maramũkĩra mathomo ma kũrigĩrĩria wanangĩku wa magetha ũrĩa ũcũngagĩrĩria hathara nene ya gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa magetha. Today we are in Embu here launching a program called Regain. Regain is a program that aims to reduce food loss from the harvest to post-harvest, during transportation, during the marketing, selling, and also during consumption. Regain is a 5-year program. We will implement it up to around 2029, and we are working not just in Embu but also in Tharaka Nithi, in Kitui and Makueni counties. Wale wakulima tutafanya kazi nao mkiwa kwa kikundi, na wakati umezalisha yale mazao mnaweza mkahifadhi kwenye gala kama kikundi. Wakati tutafikia kupeleka sokoni tuweze kuuza tena kwa pamoja, tupate wanunuzi ambao wanataka mazao yaliyojumlishwa kwa wingi, yamefanyiwa aggregation, na ndio tuweze kupata bei nzuri na tupunguze gharama ya kufanya hiyo kazi ya chakula cha nafaka. Director wa Agra Kenya Davis Muthini na mũrunawe wa East Africa Green Council Gerald Musira arĩa nĩ ataaramu a magetha makĩũria arĩmi mahũthagĩre macini cia kĩrĩu kũharĩria magetha mao. Around farmers, what we are doing is creating awareness and knowledge for the farmers first to understand how much is 30% loss. So this is loss of food, it is loss of money. Kuna mifuko ya hermetic ambayo tunataka wakulima watumie, kuna vifaa vya kukogoa na kukoboa vyakula, wasitumie yale mambo ya zamani ya kushika rungu na kuanza kuchapa mahindi yako rungu na kuyavunja vunja. Tutumie vifaa vya kisasa, threshers na shellers, na hiyo inatoa fursa hasa kwa vijana kuweza kuwekeza hivyo vifaa ili watoe hiyo huduma. Wanaweza wakatembea kutoka shamba moja kwenda nyingine na kulipisha hela ndogo kwa wale wakulima na kupata biashara yao. Director wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Embu Patrick Njeru kiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na arĩmi kwa hakuhĩ nĩguo magetha mao matige kwanangĩka. Ta kaunti twina mubango wa kugiririria gukuthuka kwa irio iria tukethaga kuma gicunjĩ kia 30 nĩyo 30% to reduce nginya gicunjĩ kia 10% kana wa thau. Irio nĩ ithukagira mugunda-rĩ riria twacererwo nĩ guketha gukorwo mbura nĩ yaura. Kwĩ andu maburaga mbembe ngunia-rĩ, kwĩ andu maburaga mboco, na tugika uguo nĩ turagaga mbembe na mboco igakua igakorwo riu nĩ ikuthuka naihenya. Ngiribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu, niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Na riboti ĩyo ya Macharia Mohamed kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 6. Mohoro mangĩ nĩ wona ciĩhanda thaa 7 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũmbwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Things are thick. We really need cash now, now. Very good. We need to get groceries, clear school fees, and sort out the electricity bills. Very good. We also need fuel for that Kawedo and gifts for that couple. Very good. Wait, what about this is very good? I said very good. As in, the Berry app is good. Urgently need cash? Introducing Berry, the mobile app that lets you apply and receive loans on your phone so you can save the day. Download the Berry app from Google Play Store today to enjoy financial access anytime, anywhere. Berry, more cash, more life. Berry, berry, berry good. Maũndũ ma gũthirwo nĩ data nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Mwaka ũyũ tũrathiĩ online gũtarĩ na limits. Wĩnyitĩre Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi ũmũthĩ, no ũreherwo o harĩa hothe ũrĩ wahũra 0733 100 500. Ruta wĩra, ũbrowse na ũkenere gũikara online ũrĩ na Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 6:13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Kameme. Kameme. Kayo Kamuinge. Good afternoon, nĩ thaa 6:14 na gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ kwenda Kameme wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. God bless you so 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 much. Asante, asante sana, asante. Na tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ understanding toxic relationships, mĩthemba tũgũkinyĩte harĩa ha narcissist, narcissistic, na hau nĩho tũgũcokeria, no mbere ĩyo twambe tũringe kabagara. Yes, na tukiria kabagara no kuririkania mbere nene kabagara gaka tũgakorwo tũgĩkarĩra kũrĩa mwena wa Thika Makongeni harĩa hakuhĩ na Ananas Mall, no tũgakorwo twambĩte hema Friday, no nĩ ũkeyumĩria nĩgetha ũke ũcemanie na kabagara yenyewe ka ngano, kabagara ka ngima, twĩna Joy Max Maysville na twĩna kabagara gothe ka mahiũ. Nĩ ũkeyumĩria mũthenya wa Friday kũrĩa Thika Thika harĩa Makongeni, ndio hapo mambo itakuwa swa dakta. Tũgakorwo na iheo mama kuma kũrĩa kwa Joy Millers Limited. Ũguo nĩ ũkeyumĩria Friday ũcemanie na na team Shanjamuka yothe. Nĩyo Baby T, T Master na Stacy. Coke tuliona waithaka wa Jane Kamoko, special appearance ya Mwihaki. Samido atakuweko. Samido atakuwepo. Ehe. This Friday. So nasema sisi ni Ni Kameme. va ga ra. Tena tuteremusha na Coke. Coca-Cola. Yes. Coca-Cola inafanya real magic in every meal. Uguo nawe gacĩrithia irio icio ũrarĩa hau mwĩna arata na family, ũgatigĩrĩra mwĩna soda wa Coca-Cola metha-inĩ. Coca-Cola. Real magic in every meal. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩĩ kĩngĩtũma we ũgũre mũgũnda na Top Care? Wa mbere, mĩgũnda itũ nĩ genuine na nĩkĩo andũ arĩa othe twendeirie nĩ tũmahete title deed na aingĩ ao magaka na nokuo maraikara. Wa kerĩ, tũtigĩrĩire mĩgũnda itũ yothe ĩ kũndũ kũrakũra na ihenya na nĩkĩo andũ arĩa twendeirie buroti 395,000 mwaka wa 2020 ũmũthĩ buroti icio irauma mirioni 1 gũthiĩ na igũrũ. Na rĩu twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja Mũthara 595,000 nakuo Joska Kagudo Road 495,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555, o rĩngĩ 0719 111 555, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Ruai Ruai Plaza. Top Killer. We, ta ngũnjĩra cabaci inya hau na mboco. Gĩkeno, raha, chapati soft soft, ugali kushika kushika. Mũikari wa Makongeni Thika na kũrĩa kũrigicĩirie, gatano gaka twĩ gwaku nja, ũkocemanie na team Canjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Makongeni stage ya matatũ kũng'ethera Ananas Mall, na oho nengererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni Samido Kamoko Dada Sara, ũcoke ũtukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul, special appearance ya mwĩhaki. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Makongeni stage ya matatũ kũng'ethera Ananas Mall, tumagarĩtio nĩ mũtu wa Kabagara. Kuna siku maumivu huja bila warning. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi, yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara tatu zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Kũringana na watho na mĩtaratara, bunge ya Kiambu nĩ ĩkũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi atĩ the 2026 County Fiscal Strategy Paper ĩrĩ mbere ya Budget and Appropriation Committee. Bunge ya Kiambu nĩ ĩkũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi marehe mawoni mao megiĩ 2026 County Fiscal Strategy Paper. Mawoni maku no ũtũme kũrĩ Clerk, Kiambu County Assembly, PO Box 1492 00900 Kiambu, kana ũrehe Assembly Buildings Kiambu, kana ũtũme na email kũrĩ info@kiambuassembly.go.ke makinye mbere ya kerĩ tarĩki 10 March thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Kopi ĩno ya 2026 Fiscal Strategy Paper no ũdownload rũrenda-inĩ nĩruo www.kiambuassembly.go.ke. Kameme kayo ka mũingĩ, ithuĩ aya hakuhĩ nawe mahinda mothe, twĩ nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nĩ twaranĩrie tũgũ ĩmate makĩria. Piga like, wacha comment, our Facebook page nĩ Kameme FM Official. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Kameme. Kayo kamoinge. Well done. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ, tũthiĩte wega, nĩ kũgĩire na maũndũ maingĩ hapa na pale hujaza kibaba. Nĩ ndererwo mũgithi wa Kabagara rĩ nĩ wakũra, ndarigwo kamĩtu ĩroka na turera cigana, nĩkĩo ũrona rĩu bangaizĩte ũguo. Nĩ gũbanga maũndũ, gũbanga ground. Nĩcio rĩu ndĩra control. Yes. Na t-shirt, vikombe ongeza. Mwivoko Mwavuli na ngano mwavuli, alafu sasa arudi ati ndireka nginyo anyongoe Reflector. Na reflector za watu wangu wa boda na makofia na tubagi twa akina mama tu hapo soko, akina ni mada soko. Aki tunapikia mandazi wapi? I think it's Mshapanga. unfair. I think it's unfair kafagala. Aki guys tulieni. Makajira kafa what? Ndagĩtarĩ. Yes. No igua behind the scenes icio ngo nĩ irugaga. Ĩ nĩ ndona ũguo. Nona nĩkĩo njũkaga therapy. Ĩ. Once a month. Ĩ na nĩ wega. He andũ manjũragia atĩrĩrĩ, wĩkaga atĩa nĩgetha ma-stress marĩa ũtindaga gũkũ tũgĩgũbokerera tũgagwĩkĩra ũũ anga rĩkire mwana ĩkire hingĩirwo top ndirenda ndirĩ wĩra nĩ hũrirwo nĩ mũthuri rĩrarara. Nĩ thiaga therapy. Ndagĩtarĩ akĩrĩ haha. Ĩ dustbin no nginya yonorio. One Saturday per month. One Ngathi Saturday per dustbin. month, yes. Ĩ, ngera ndagĩtarĩ njuge mbu. Ũkahingĩrwo karumu. Ona ti kuga nĩ gũthanda. Thanda mbu. Ũkahingĩrwo karumu. Akanjĩra aca niĩ Saturday ndiũkaga ngamwĩra ndagĩtarĩ nĩ ngũthi village market. Nona harĩa hekagio ciana cigathiũrũrũkanio ũguo. Nĩho mũndũ no uge mbu. Na ndũme na ĩthiĩ o ũguo. Ngũthiĩ hau njohwo hau thiũrũrũkanio kĩnyamũ kĩu kĩa kuona makoma kũu thĩinĩ na manyamũ na njuge mbu. Akanjĩra Njega. gĩũke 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 gĩũke. No ndagĩtarĩ nĩ mũndũ mwega. Types of toxic relationships uma ha narcissist atĩ ũcio endaga kwendwo. Ĩ, na mũndũ narcissistic rĩ, okorwo nĩ mũndũ rũme narcissistic, tũmĩtaga akoragwo na kĩndũ gĩtagwo unholy trinity. Oĩ me, I and myself. We. Ĩ, maũndũ mothe marivolvaga around him. Okorwo nĩ ciana na mũtumia monganie wendo wao wothe maũcokererie mamũnengere. Ũcio nĩ mũndũ narcissistic. Ĩ, na maũndũ mothe ona angiumana na kũu nja ombane kana eke maũndũ ndendaga kũrio. Aca. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ we akoragwo agĩka ũru. It's my right. Ĩ, it's my right. Ona arigagwo nĩkĩ kĩratũma oragia Ũrakare. atĩrĩrĩ, ta rĩu ingĩendwo nĩ andũ angĩ rĩ, what is your problem? Ũcio nĩ mũndũ narcissistic. Na ũngĩikarania na mũndũ narcissistic nĩ ũkũrwara. Ĩ, ona nĩ ũgũkua. Ĩ. Effects of toxic relationships. Mũndũ angĩikara thĩinĩ wa toxic relationship, ũndũ wa mbere nĩ agĩaga na kĩndũ twĩtaga emotional exhaustion. Nona feelings ciaku nĩ cikoragwo cirĩ stretched to the limit. Rĩu wonaga mũndũ ũcio akoragwo anogetio nĩ mũtũrĩre, onokorwo nĩ wendo ũcio kana mũikaranĩrie ũcio ũkoragwo mũnogetie. Nona kwĩ mũndũ rĩu ona wamũruma ndangĩrĩra. Ĩ, kana ona warega kũinũka ndangĩrĩra. Tondũ nĩ agĩire na emotional exhaustion. Ĩyo nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, mũndũ ũikarĩte thĩinĩ wa toxic relationship nĩ agaga kĩndũ twĩtaga confidence. Ndeĩtĩkagia. Tondũ rĩu mũndũ arigagwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, arathiĩ kũrĩ atumia angĩ, kana mũtumia arathiĩ kũrĩ athuri angĩ, nĩ tondũ niĩ ndĩ na thĩna ĩ, kana nĩkĩ. Ũkora mũndũ ũcio rĩ, ndarĩ na confidence. Tondũ nĩũĩ mũndũ ndangĩgĩtigwo atĩ akĩrĩ mwega. Rĩu mũndũ anjagia kuona, no nginya ngorwo ndĩ na thĩna. Confidence yake ĩgathiĩ thĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũcũngagĩrĩria mũndũ ũikarĩte thĩinĩ wa toxic relationship, akoragwo na stress yumĩte haha ĩgathiĩ kũndũ kũnene mũno. Thaa ciothe no stress. Ĩ, na ũndũ wa mũico rĩ, nĩ akoragwo na guoya. Tondũ anytime no mahĩtanie kana ahũrwo kana aingatwo. Oh no. Ĩ, icio ciuma short term effects. Long term effects rĩ, ũngĩikara mũno thĩinĩ wa toxic relationship rĩ, ta madamu ũngĩ ndĩrahandũraga rĩ, no nginya ũgĩe na depression. Tondũ ũrakora rĩngĩ nginya wĩ pregnant, na nĩ ũraimwo nginya irio cia kũrĩa. Na nĩ ũragirio nginya gũcererwo nĩ andũ. Ũrarĩithio ta kamũbugo. Ũikaraga gwaku atĩ ndũgacererwo nĩ andũ anyu, ona ndũgathiĩ kanitha, Oh, no. na andũ matigoke. Rĩu nĩwona mũndũ ũcio ĩ, Ũkahiana tarĩ kachihuahua. Ĩ, in fact hatirĩ difference yaku na ng'ombe na ngũkũ iria ci mũciĩ ũcio. Atĩ ũrerwo waikara, akorwo wĩ mũtumia ũikare nyũmba. Ũikare nyũmba. Ndũgathiĩ salon. Ndũkae gũthiĩ kanitha, Andũ ndũgathiĩ anyu saloon, matigoke. ndũgacererwo nĩ mũndũ, na ndũgathiĩ gũcera. Na ndũkarĩrio. Na tu ndũkoe thimũ. Ngatho. Tiga yakwa. Tiga yakwa rĩu mũthuri ũyũ. Ĩ, tiga ya mũthuri. Rĩu nona mũndũ ũcio nĩ ekĩrwo depression. Ũndũ ũcio ũngĩ waikara toxic relationship ũkoragwo na anxiety. Tondũ no ũteo anytime na no ũke ũgĩrwo anytime. Rĩu nona mũndũ ũcio atũraga na anxiety. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, mũndũ aikara mũno thĩinĩ wa toxic relationship rĩ, nĩ anjagia kũgĩa na hinya wa gũtrust andũ angĩ. Tondũ rĩu ona ũngĩkorwo nĩ mũthuri ũranyitĩtwo nĩ mwanake, arakũguraria na gũgũ stress. na gũikarania nawe na njĩra njũru, no kũmbana arombana, arombire nginya your sister. Na your house girl. Ĩ, na your house girl. Ona he mũtumia ũngĩ wanjĩraga atĩ ona house girl yake acaragia nginya ũtarĩ na ritho rĩmwe. Nona ũcio rĩu atĩ aikarĩte ta nduthi, tondũ rĩu mũthuri nĩ kĩũmbani na bado onake no akũmũmba, ona ũcio ũhuana nduthi. Ĩ, rĩu nona mũndũ ũcio aratũmwo ũrĩkanie na arũme. Wone arũme nĩ andũ oru. Ĩ, na nĩkĩo ũiguaga atumia aingĩ makiuga atĩrĩrĩ, men are dogs. Na nĩ tondũ makoragwo Koguo atumia nĩ ũiguaga nĩ maugaga ũguo. Ĩ, nĩ maugaga ũguo, especially arĩa magurarĩtio thĩinĩ wa toxic relationship. Mokaga magakwĩra athuri nĩ kĩ? Ĩ, mokaga makauga atĩ athuri nĩ ngui. Ngamenya nĩwe wakoranire na ũcio aguana ngui, tondũ no gũkĩrĩ na pope No na ti ndagĩtarĩ mũũru. ũyũ ũramũteithia we nake nĩkĩ? Atĩ onani ndĩrĩ o mũbi. No wĩ mũbi thumbed. Oh my. Rĩu God nona have mercy. mũndũ ũcio nĩ ekũgĩa na kĩrĩa. Ningĩ mũndũ nĩ agĩaga na ũhoro ũcio wa rĩrĩ, trauma bonding, tondũ wa gũikarania kũndũ kwĩna mathĩna rĩ, ũgacaragio atumia angĩ nao mena mathĩna. Rĩu nĩwe ũgũtua arata aku, mũtindage mũgĩkaya, mũgathiĩ gakona-inĩ No handũ gũkaya. kũrĩra. Ĩ, atĩ nĩ mwaregirwo, anga arũme aya ndiũĩ nĩ atĩa mamwĩkire. Rĩu mathĩna ta macio. Na wa mũico rĩ, mũndũ nĩ agĩaga na self identity yaku rĩ, Ĩthiaga. nĩ ũrigagwo wega we wĩũ. Ĩ, ũkarigwo kana wĩ Ũka mũtumia lose wa mũndũ self-identity. ĩ, kana wĩ single, kana wĩ kĩ. Ĩyo nĩ ĩrehaga maũndũ ta macio. Ndariri na signs, symptoms cia toxic relationships. Twanjĩrĩrie na emotional signs. Yes. Ndariri ya mbere, ũmenye gũtirĩ, nyambe njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara thĩinĩ wa relationship toxic atĩ ũgĩe na maendeleo. Aca. Ĩhĩ, toxic relationship rĩ, nĩ gũgũkwamia ĩgũkwamagia. Draining. Ĩ, ĩgakũ drain. Ĩ, rĩu emotional signs iria cionekanaga thĩinĩ wa toxic relationship nĩ anxiety, tondũ ndũmenyaga mũndũ ũyũ ũkũnyariraga next year gũgwĩka atĩa. Rĩu thaa ciothe rĩ, we ũikaraga at the edge, ũkoragwo na guoya. In fact, ona okorwo nĩ mũthuri ta ũcio very toxic rĩ, ona aingĩra nyũmba ũkona nginya nĩ waikara wenyitanĩria, Oh no. tondũ mũnene nĩ aingĩra na ndũramenya nĩkĩ angiuga. Na nĩ ũru mũno mũndũ gũikaraga gwake na guoya. Ĩ, atĩ ona uma mũkenu, the moment mũthuri ũcio aingĩra nyũmba, ũkanjia gwĩbanga atĩ ona ũrĩa ũgũikara, ona nguo ũkarora wega, tondũ okaga rĩngĩ nĩ akũrumaga agakwĩra ndũrĩ hakiri. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Another emotional sign rĩ, nĩ kũiguaga wĩ drained throughout. Tondũ ũgurarĩtio emotionally. Nĩ wanogire. Ĩ, ũkĩnoga, ũharĩtwo, ũkaharwo na mamu wanyu na baba wanyu, andũ anyu, ũkaharwo na pastor ũrĩa ũkũhoyagĩra, ũkaharwo na kila mũndũ. Ũikare wĩ ika ũguo ũkue. Ĩ, ĩ. Wow. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wĩiguaga wĩ worthless, tondũ mũndũ aiguaga wega nĩ kũigwo wega na kwendwo. Ũngĩkorwo thaa ciothe no kũgurario rĩ, ona yo ũkũigua wĩ useless. Nĩ andũ aingĩ mũno mokaga kũrĩ niĩ makanjĩra atĩrĩrĩ, me I'm feeling very useless And hopeless. Ĩ, na no njuge atĩrĩrĩ, tondũ andũ nĩ ngwenda manyite wega, atĩ ũngĩhinga maitho rĩ, riũa rĩtingĩtiga gũcaini atĩ tondũ nĩ ũhingĩte maitho. Koguo na mũndũ angĩkorwo atĩ ndonaga wĩ mwega ĩ, we nĩwe ũhingĩte maitho. Wega waku ũkoragwo ũrĩ o Ũrĩ oho. Ũrĩ oho. Wow. Ĩ, tondũ andũ arĩa mahingĩte maitho rĩ, meciragia atĩ nĩ maraheria riũa. Hatirĩ gũtirĩ, matiheragia riũa, rĩendereaga o gũcaini. Rĩu nawe, whether people are seeing you wĩ mwega kana ũtarĩ mwega, if you are good, you are good. Ĩ, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, emotionally rĩ, mũndũ anjagia kũhuana ta ara walk on eggs. Nona gũkorwo wĩ very careful. Ĩ, ona mũthuri ũcio akwĩra kaũndũ, ndũngĩcokia ũrĩa atumia macokagia oro ũguo, tondũ no ũcokia kwanũra ikobi. Rĩu thaa ciothe ũkoragwo nginya Alert. ĩ, wĩ alert, ona kwarĩria ũgũka kũmũria atĩ wauga ũrenda kĩ, atĩ ũrenda maĩ, ĩ, ũkwenda mahehu ĩ, kana maya me gatagatĩ-inĩ ũguo. It's like a cinema. Exactly. Ĩgakorwo tarĩ drama. Haya, kwĩna behavioral signs. Ya mbere nĩ rĩrĩ, mũndũ aikara in a toxic relationship, nĩ isolatagwo kuma kũrĩ arata na family. Kwĩ mũthuri ũngĩkwĩra ndũkanoke gũcererwo na ndũkathiage gũcerera atumia. Can you imagine? Na agakũgiria gũthiaga kwanyu na brother yanyu na mamu wanyu na andũ anyu. Matikanoke gũkũ. Ĩ, atĩ tiwe ahikirie, nĩwe ahikirie. Oh, oh. Okorwo ti ũguo wĩkĩre nguo kĩondo ũthiĩ. Ũthiĩ. Nona rĩu mũndũ ũcio aragũ stress mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kwaga boundaries. Ĩ, atĩ mũthuri ũcio no oe thimũ yaku, amĩtwarithie yothe, no oke kĩbeti gĩaku, arore nĩkĩĩ wĩkĩrĩte, no aingĩre bedroom yaku ũguo, ndarĩ, ĩ, ndarĩ na boundaries. Tondũ ahuana tarĩ agũpossessete we as a person. And then another sign nĩ rĩrĩ, andũ arĩa me in toxic relationship matũraga magucanagia, kũrumana, ĩ we ndũrĩ hakiri, wona anga ndiakuonete wega. Ĩ, Wĩ njong'i. Ĩ, wĩ njong'i ya gĩthemba. Ĩ, we ona no act horror movie. Nona mũndũ araikara agĩkũrumaga, okorwo wĩ mũkuhĩ agagwĩta gatikĩrĩ, waraiha agagwĩta cũcũ wa njoka, agagwĩta cũcũ wa njoka. Atĩ gatikĩrĩ? Ĩ, gatikĩrĩ. Rĩu gatikĩrĩ ta gaka kanyumire. Nĩkĩ Stacy arakĩrakara? Stacy nĩ aigĩte emotions mũno thutha ũyũ. Toxic. Stacy e sawa. Thanks, doc. Ndarenda kũigua andũ magĩtwo gatikĩrĩ. Ĩ, kwĩ andũ maugaga rĩu gatikĩrĩ ta gaka kanyumire kũ. Ĩ. Oh, that is being toxic. Ĩ, nĩ toxic, nĩ toxic. Ĩ, mũndũ ũrakũruma na ũrĩa ũhana ĩ Is unfortunate. It is very kĩrĩa kwanza. Mũtumia kũmũruma na Na ũrĩa hiana. Physical appearance Is ciake rĩ, unfortunate. it's very toxic. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ icio ya nĩ ndauga ũhoro wa ngucanio icio na kũrumana. Na nĩ kũrĩ physical signs. Wa mbere nĩ stress. Na stress ĩyo ĩtũmaga mũndũ etindage na headaches. Ũiguaga atumia aingĩ magĩkwĩra atĩ niĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Wamũria nĩkĩ? Ah, mũthuri anumire mũno rũcinĩ. Anumire acoka njĩra atĩ ona huana o ng'ombe icio na mbũri icio ci kũu mũciĩ. Oh no. Na auga ndikaume kĩhingo, njikare kũu, atĩ nyamũ ciothe ciraikara mũciĩ. Oh. Rĩu nona nĩ akuonia we wĩ nyamũ. Oh. Oh. Sign ĩngĩ rĩ nĩ insomnia. Mũndũ wĩ in a toxic relationship rĩ, Ndakomaga. hakiri cigiĩkaga, cikagiĩka, ũkarigwo mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mũciarĩire ciana ithatũ na nĩguo anyaririre, ingĩgeria gũcitwara gwitũ rĩ, andũ aitũ matingĩhota kũrora ciana ici, na nĩ agiririe thome, ndirĩ nginya skill. Rĩu ũgatuĩka ta mũbugo wake. Nona rĩu weciria maũndũ macio ndũngĩkoma. In fact, kwĩna andũ aingĩ mũno maroka kũrĩ ni makanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ matirakoma Oh no. na nĩ kũgia hakiri. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwaga appetite. Ĩ, Ndũrarĩa. wĩna irio Oh no. na ndũhotaga kũrĩa Oh no. tondũ ũrumagwo citikinyaga nda. Ĩyo nĩ sign ya kuonania you are in a toxic relationship. Relationship. Yeah. Causes ici nĩ irĩkũ? Causes rĩ, cia toxic relationship rĩ, nĩ ũngĩrerwo nĩ aciari me mena ngucanio na mararũa rĩ, the chances ciaku cia kwanjia gũterorate mũndũ ũragũthumbũra are very high. Angĩkorwo mamu wanyu atũraga agiagwo nĩ ithe, Ũkona nĩ nĩ baba wanyu, kawaida. ĩ, na nĩ ateirwo, ũkuona maũndũ macio tarĩ ma kawaida. Nĩwanyita? Ona ũngĩkorwo nĩ wahũragwo wĩ mũnini, ũgatigĩrwo mũirĩtu wa wĩra, agakũrũma na buraithi Oh no. matũ, nona rĩu na wĩ kana kanini na nĩwe ũtigagwo nake, nona nĩ ũkũgĩa na trauma ĩyo, na nĩ ĩtũmaga ona thĩinĩ wa life rĩ, ũgakirĩrĩria maũndũ ũtagĩrĩirwo gũkirĩrĩria, tondũ mũndũ agĩrĩirwo gwĩka atĩ ta rĩu ona mwanake ũcio ũratũmĩte rĩ, anjirie kuona mathĩna tene, no ageciria nĩguo gũikaraga. Agakirĩrĩ Agakirĩrĩria. Na arakirĩrĩirie nginya rĩu arakinya handũ haritũ. Ĩ, rĩu kwĩna ĩyo childhood traumas, na nĩ kũrĩ na issue ya ũngĩkorwo wĩna low self esteem, ndwĩĩtĩkĩtie, ũngĩona kĩmũndũ kĩrakwenda na ndwĩĩtĩkĩtie rĩ, ũgũikarania nakĩo tondũ ũrarigwo wona niĩ ingĩteo nĩ ũyũ ingĩthiĩ kũ. Ona he mũtumia ũngĩ anjĩraga atĩ onaga na angĩtigwo nĩ mũthuri wake, ona kĩrori gĩa kanjũ gĩtingĩmuoya. Oh no. Rĩu nona mũndũ ũcio ena low self esteem. Another cause ya toxic gũikara toxic relationship rĩ, nĩ fear of loneliness, kũu atĩ ndwendaga gũikara wĩwi. Wĩ wika. No menye kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, it is better to be alone but than being in the wrong company. Ĩ, nĩ kaba ũikare wĩ wika handũ ha gũikarania na andũ maragũkũrehera stress. Environmental factors rĩ, ingĩ cirehaga cikocaga toxic relationship rĩ, nĩ ũhoro ũcio environment ĩrĩa wakũrĩire rĩ. Angĩkorwo ũkũrĩire kũndũ ta kĩbĩra, kũndũ kũihũrĩte ngũĩ rĩ, na ngucanio na andũ matũraga marũaga rĩ, weciragia life noguo ĩkoragwo. Maũndũ macio mangĩ makũcaga toxic relationship. Nĩ ũhoro wa andũ gũkorwo matirahota gũ communicate wega. Tugaga poor communication. Tondũ mũndũ akũhĩtĩria okorwo nĩ mũthuri rĩ, nĩ wagĩrĩirwo mũikare thĩ na ũmwarĩrie na ũcore boundaries. No rĩu angĩkorwo nĩ gũikanĩria mũikanagĩria ciugo rĩ, nĩwona rĩu relationship ĩyo yanyu ĩgũkorwo ĩna kĩrĩa ĩ toxic. Ũhoro ũyũ wa andũ gũkorwo maiganaine, ĩ kwĩna imbalance ya power thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, nĩguo kũgĩe na thayũ rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ. Na kĩrĩkanĩro gĩkiugaga mũthuri nĩwe wĩ igũrũ, arabu mũtumia nĩ neck, na rĩu ciana. No kwĩ mĩciĩ ĩngĩ ũngĩkora ciana nĩcio ci kũrĩa igũrũ. Na rĩu ĩyo nĩ ĩrehaga toxic relationship. Nĩwonire nginya ona mũndũ ũgwĩtwo egwĩtwo Kaini thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ekũrakario nĩ mũrũ wa nyina atĩ tondũ nĩ aruta sacrifice, ageka atĩ akamũraga. Nona ĩyo nĩ toxic relationship thĩinĩ wa siblings. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ mismatched expectations. Ta rĩu kwĩ mũndũ mũngĩtonyana nake, mũkorwo gũtirĩ kũndũ mũratwarana. Tondũ no akorwo rĩngĩ nginya level yake ya gĩthomo ndĩratwarana na yaku, maũndũ nginya ma mĩaka. Rĩngĩ we wĩ mũhonoku nake nĩ njangiri. Rĩu ũngĩingĩra thĩinĩ wa relationship ta ĩyo, Nĩwathira. ona rĩu mũndũ okaga mwaria nake rĩ, agakwĩra atĩrĩrĩ, hĩ, ona ni ndiũĩ ndaingĩrire thĩinĩ wa relationship ĩyo atĩa. Yani nĩ andũ matangĩ, nĩ ta kũgeria kũ mix maĩ na, Na na maguta. wĩiro. Ĩ, na citingĩka atĩ. Ĩ, ngwĩciria causes icio ciĩ sawa. Nĩkĩ gũtuĩkaga atĩ na ĩno nĩ niĩ na mũthikĩrĩria atĩ it is very hard to leave a toxic relationship, atĩ nĩ hinya mũno gũkorwo ũgĩtigithũrania na toxic relationship? It's too hard. Wonaga andũ magĩkuĩra kũu, makoraganĩra kũu. Ona andũ makwĩraga atĩ ume, no matikwĩraga ũkuma atĩa, tondũ kuma gũkoragwo gwĩ kũritũ. Why is it too Na hard? gũkoragwo gwĩ kũritũ tondũ wa rĩrĩ, andũ arĩa makiragĩrĩria gũkinyangwo thĩinĩ wa toxic relationship rĩ, Nĩ nĩ makoragwo arwaru. na fear ya loneliness. That is one thing. Matiendaga gũikara marĩ Amarĩika. marĩ aiki, tondũ no ũkorwo rĩngĩ waciarĩtwo tu wĩ kairĩtu kwanyu, na wĩ an only child, na rĩngĩ ona aciari aku matirĩ ho, na mũndũ ũyũ nĩ oĩ atĩ ndũrĩ brother na ndũrĩ sister, Ndũrĩ na gwa aciari aku gũthiĩ. ndũrĩ gwa gũthiĩ. Nona rĩu egũikara hau nawe nĩ ũrigagwo wa mũtigarĩ ũgũthiĩ kũ, tondũ rĩngĩ nĩ ararĩha nyũmba na akarĩha bithi na maũndũ macio ndũngĩhota. Ĩ, rĩu no wega mũndũ onake akahotaga kwĩhota, tondũ ũkĩhota rĩ, mũndũ angĩkũrehera thĩna nĩ ũkũmwĩra Nĩ ũkũmunya. akanyange makubwa makubwa. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ gwĩterera atĩ pati no ũyũ ũkũgiaga atĩ nĩ agacenjia. Na ndagacenjia. Aingĩ maticenjagia. Oh. Maticenjagia. In fact rĩ, mĩaka ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ rĩ, we no ũhote gwĩcenjia, no gũcenjia mũndũ ũngĩ, You can't. you cannot. Ta rĩu no ũtũre wetereire mũthuri mĩaka yaku yothe atĩ nĩ atĩ nĩ agacenjia. Agacenjia. Ĩ, rĩngĩ rona nĩ gũkũraga agakũraga. Oh, oh. Wetereire acenjie. Rĩu koguo ĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwĩrora mũno hau. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, andũ nĩ makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo emotional attachment. Ta rĩu no ũgĩe na emotional attachment na njangiri kana mũici, na nĩ ũmwendete. Nĩyo twĩtaga na psychology Stockholm syndrome. Ũgathiĩ njangiri ĩno rĩ, nĩ ĩragwĩkĩra maũndũ mothe na andũ marakwĩra ũmĩtige, na nĩyo ĩkũrĩhagĩra nyũmba na ĩgagwĩkĩra maũndũ mothe. Nona rĩu we wĩna emotional attachment na kĩ? Na mũndũ ũyũ. Ona gũkĩrĩ andũ mena emotional attachment na thirikari, tondũ no maramĩrĩa. Maraigua andũ magĩkaya makarigwo marakaya nĩkĩ. By the way- Tondũ o harĩa maikarĩte rĩ, no no nĩ Nĩ gathunya. ahũnu. No nĩ ahũnu, ĩ. Maratũruma. Na nĩ ĩramenya tondũ ĩraikaikara yona wĩ mũhũtu rĩ, Ĩkamũikia ngundi cia nda. ĩgagũikia kĩrĩa ĩgagũikĩria kĩndũ wagũthwo ngundi ya nda rĩ, ũkahorera. Rĩu nĩwona hena chance ĩyo ya kũgĩa na emotional attachment. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga andũ maremwo nĩ kuma thĩinĩ wa toxic relationship ũhoro rĩ, ũcio ũrakenia wamũkĩra witũ mũno. Nĩ trauma bonding. Trauma bonding, ta rĩu ĩ, angĩkorwo nĩ mwahũragwo mũno kwanyu rĩ, ũcoke ũhikio nĩ mũthuri akwanũraga ta ndurama ĩ, we wonaga no ũrĩa kwanyu gwakoragwo. Rĩu nona rĩu we nĩ wagĩire mathĩna. Ĩyo ĩngĩ nĩ financial dependence. Ta rĩu kwĩ mũtumia ugaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kaba njũrage no ndingiuma gwake. Angũrĩire ngari, nĩ athomithagia ciana, angũrĩire mũciĩ mwega. Niĩ Eh? ndingĩtigĩra mũndũ. Ĩ, ũyũ ndĩmũtigĩre mũndũ, nĩ kaba nguĩre kũu, tondũ nake rĩ, nĩ financial vampire. Ĩ, Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ agĩaga independence agĩa na kĩndũ gĩake. No angĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩaku, ũrĩikaraga relationship ũtarenda. Ũgũkuĩra kũu. Ĩĩ, ũgũkuĩra kũu. Ĩĩ. Na no wega mũndũ amenye atĩ no wende mũndũ no choose kuga goodbye. Ĩĩ, ti atĩ andũ arĩa othe twendete, ona kana nĩ konaga nyoka na gageciria nĩ kĩndũ kĩega, na nĩ kĩndũ kĩngĩmũmeria. Rĩu we ũngĩona mũndũ gũtirĩ kũndũ kũnene mũngĩtwarana nake rĩ, for you, for the sake of your mental health, sometimes you can choose to say goodbye. Ti wega gũtũra handũ ũrĩraga. Ĩĩ. Tũkũ overcome atĩa? Tondũ ndĩreciria ta gũkũ gwitũ mũrima twĩna kamũrimũ kau, 90% nĩ tũthũkĩte ciongo. Ĩĩ, nĩ tũharaganĩte. Na in fact kĩrĩa gĩtũmire twarie ũhoro wa toxic relationship rĩ, na ndĩrameciririe mũno nĩ tondũ nĩ ĩracangia mũno gũthũkia andũ ciongo, atĩ andũ arĩa ũraikarania nao handũ magũteithie rĩ, nĩ gũgũthumbũra maragũthumbũra na gũkũgia na gũgũcambia na gũkũ backbite, especially andũ arĩa ũteithĩtie. Thikũ ici nyonete andũ arĩa mangĩkũhati mũno nĩ arĩa ũteithĩtie. Can you imagine? Wathi kwanyu woya andũ anyu ũmateithie, magacoka makanjia kuga wĩ mũndũ wa wana. Na rĩu mũndũ ũngĩkorwo ũtarĩ na ũtarĩ strong thĩinĩ rĩ, nĩ ũgũtuĩka very stressed, tondũ the people you help most nĩo ma stab you magũstambaga most. Ĩĩ. Rĩu no wega gwĩka atĩrĩrĩ, kũ recognize that you are in a toxic relationship. Wambe ũmenye ũguo. Ĩĩ, ũassess relationship ĩyo yaku, ũrecognize ĩno rĩ, ĩno nĩ toxic. Na njugire toxic relationship rĩ, waikara thĩinĩ wayo ndũkũraga maũndũ-inĩ, na ndũkoragwo na gĩkeno, na stress gũtirĩ hĩndĩ ũranagwo nayo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre the relationship is unhealthy, atĩ we ũikarĩte thĩinĩ wa relationship ndwaru, kana ĩrakũrwaria. That is very important. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wagĩrĩirwo gũ set boundaries, emotional boundaries. Ta rĩu no imagine mũndũ agĩkwĩra atĩ ndũgũcoka kwenda mamu wanyu, atĩ wendo ũrĩa wĩ naguo tondũ nĩ akũhikirie rĩ, atĩ nĩ wake, ndwagĩrĩirwo na kwenda ona neighbors, atĩ ona ngui mũtikendane nayo, wendo ũcio wothe nĩ wake. O ndĩrenda wendane nginya na ngui ya itũra. Ĩĩ, atĩ wendo ũcio wothe nĩ wake. Nona rĩu nĩ wagĩrĩirwo gũ set emotional boundaries, atĩ ona niĩ ndĩna freedom yakwa ya kũ express wendo wakwa na kwenda andũ arĩa ndĩrenda, ona physical boundaries, tondũ kwĩ mũndũ atonyaga ũguo ngugaga gĩbeti-inĩ, agatonya thimũ-inĩ ciaku. Ĩĩ, nĩyo tũreta digital boundaries. Mũndũ ndagĩrĩirwo gũtonya thimũ ciaku atĩ atinde akĩrora mũkwaragia naũ, atĩ mbia icio ũratũma watũmĩra ũ. Maũndũ macio mothe rĩ, maratũma relationship ĩtuĩke toxic. Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna freedom ya gũtũmĩra andũ arĩa ũrenda. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ũngĩkora nĩ ũkwamĩte, it is good to seek support. Na mũndũ acikaga support kuma kĩ? Kũrĩ arata. Ta rĩu no ũremwo nĩ gũtigana na mũthuri arakũhũra nginya agakunda magũrũ, na rĩngĩ nĩ ũrĩ kĩburatha gĩaku kĩoyaga mahiga, no ũgĩte kĩmũite. Tondũ rĩu andũ amwe mahinyagĩrĩria mũndũ nĩ kuona ta atarĩ mũrĩria. Rĩu no wega andũ makamenyaga onawe nĩ ũkoragwo na Ministry of Defence kuma kwanyu. Ũndũ ũcio ũngĩ, ona family rĩ, nĩ ĩteithagia mũndũ. Ta rĩu no ũre wage kũheo nginya irio na kĩ, na aciari no makũnyitĩrĩre kana brother yaku kamũira ũrũgamĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ, ona no ũingĩre support group, no ũgĩcarie ona mũndũ ũngĩ mũndũ ũrĩ wakorwo ina toxic relationship na akĩ overcome, tondũ ona kwĩ mũtumia wonaga nĩ magiana mũno na mũthuri ahinyĩrĩrio, agacoka nyamũ ĩyo yarega kũwaki rĩ, ũkona mũtumia atigwo e wiki rĩ, agakũria biacara ĩkaneneha, na agakorwo mũndũ ũrateithia andũ angĩ. Na no harĩ na issue ya kwandĩka maũndũ marĩa ũragerera na nĩ maragũ stress na kũu thĩinĩ rĩ, tũmĩtaga journaling. You write them down. Ĩyo ĩngĩ nĩ self care, wĩrorage. Ĩ, ũkegũrĩra tũkuo twega, ũkarĩa tũirio, ũgakoma wega. Okorwo nĩ ũkwenda kuona ka movie, ũka relax gwaku wega, ũtige gũikaraga ta ngombo. Ĩ, ũkorwo na freedom. Na ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũ rebuild your self esteem. Okorwo nĩ ũrakanyangĩrĩirio thĩ mũno, ndũgetĩkĩre gũikara hau thĩ, tondũ ona ũngĩgwa ndoro-inĩ mũndũ ndakomaga hau, mũndũ nĩ okĩraga. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũngĩona biũ kwĩna mathĩna rĩ, sometimes you can leave because of safety. Otherwise kwĩna andũ aingĩ maikaraga in a toxic relationship, magakuĩra hau. Ĩ, na no nginya ũkorwo na ka exit plan. Ume na kamũcoro kega, ũ make sure nĩ ũkĩrĩ na tũbeca, na ume rĩrĩa mũndũ ũcio atarĩ kuo, tondũ ũngĩtua kwanjia kũhambĩrĩra ihingo kũu ekuo rĩngĩ, egũkũnyita akune kũgũrũ kũu kũngĩ. Rĩu mũndũ nĩ endaga gũcora ka exit plan, na rĩmwe ona mũndũ nĩ akĩripotaga, nĩguo ũkĩheo ũteithio, angĩkorwo nĩ kwenda ũrenda kuma. Maumivu yakizidi. Nĩ tuma na nĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa kũheal after a toxic relationship. How do you heal, by the way? Wa mbere rĩ, mũndũ you give yourself time. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũtigane na mũndũ, ndũkae kũrũgĩra relationship ĩngĩ na ihenya, tondũ wĩ mũrwaru emotionally rĩ, wahota gũkorana na mũgũrũki ũngĩ mũru gũcinda ũyũ ũrakũrekirie. Rĩu ũingĩre mathĩna-inĩ. Koguo, Rebound. give yourself time. Time. Ĩyo ĩngĩ rĩ, the greatest tragedy in life ti kwaga mũndũ wa gũkwenda, nĩ kwaga kwĩyenda. Koguo rĩ, ũngĩyenda, andũ no makwende menda, na menda gũikara nĩ thĩna wao. No, nice. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩyenda. Me love, self love. Self love nĩ kĩndũ kĩa mbere, kĩa goro mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, no nginya ũrirani gũ trust andũ angĩ, tondũ mũndũ ũcio atũmaga ũ mistrust arũme o. Okorwo nĩ mũtumia ũgiĩte mũthuri, mũthuri akauga, "Niĩ rĩ, niĩ nĩ kaba ndũre itarĩ mũndũ." Rĩu no nginya ũrani kũ trust andũ angĩ. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũ engage in positive relationship. Nĩ kwĩ andũ makoragwo araikara na boss toxic, nyũmba ena mũthuri toxic, Toxic. Mũciĩ family kwao kwao nĩ nĩ toxic. Rĩu mũndũ ũcio nona ena thĩna. Matata mao nĩ toxic. Ĩĩ, rĩu wagĩrĩirwo ũcarie andũ angĩ positive, ũgĩe na healthy relationship, nĩguo at least onawe ũtige gũtuĩka very hurt emotionally. Ĩyo ĩngĩ rĩ, no wega nyonete atĩrĩrĩ, kwĩ andũ amwe mapasiuaga mũthuri kana relationship tarĩ o goal. Goal, gũpursue mũndũ ti goal. Wagĩrĩirwo gũkorwo na miradi yaku, maũndũ maku wĩkaga, biacara ciaku. Mũthuri ti biacara, kana mũtumia, tondũ ũngĩtuĩka indo ũtue mũthuri nĩwe biacara rĩ, angĩcoka akũhinyĩrĩrie kana wone na andũ angĩ rĩ, You're done. we nĩwona nĩ wathira. Rĩu no wega ũgĩe na goals ciaku, cikorwo ciĩ clear. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, kũheal ti kũmaanisha atĩ damage atĩ ndĩra exist. Ĩhĩ, no ĩkorwo ĩho, no rĩu ndĩragũ control, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ acontrolagwo nĩ that damage. Na rĩu finally rĩ, no ndĩkiuge atĩrĩrĩ, he maũndũ marĩa wagĩrĩirwo kũrora nĩguo nginya ũ seek professional help. Ũndũ wa mbere rĩ, ũngĩigua nĩ ũrafeel wĩ unsafe gwaku, kana mũndũ ũyũ mũikaranagia nake, ũkona ta angĩũkĩra ũtukũ akũrage, tondũ na kwĩna mũthuri aigaga kahiũ hau, kana banga, agakaiga bedroom-inĩ, kana agakaigĩrĩra metha-inĩ, ũkona no okĩre ũtukũ agũthece, nĩ wagĩrĩirwo gũcaria ũteithio. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ũngĩanjia kuona nĩ wanjia kũgĩa na depression, you are getting depressed, You're sinking. You are sinking, na ũcoke wone wĩna anxiety, rũciũ rwaku ndũramenya gũgakĩ atĩa, you should look for help. Ĩyo ĩngĩ rĩ, ĩngĩtũma ũthiĩ ũgaseek help rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraigua guoya wa kuma thĩinĩ wa relationship, yani you are finding it difficult to get out. You have a problem but you cannot get out. Rĩu ĩyo mũndũ nĩ okaga agaikara na therapist, at least nĩguo agũteithie kuona gũkorwo wĩ realistic na ũrĩa ũrafeel. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kuona atĩ every time, nginya in your daily functioning, nĩ ũraremwo nĩ gwĩka maũndũ, nĩ tondũ wa ũrĩa ũragio nĩ kĩũndũ kĩu. Ĩĩ. Na maumivu? Maumivu ya kizidi rĩ, wagĩrĩirwo wone ndagĩtarĩ. Na before heanĩte namba rĩ, hena mũtumia warũgamĩrĩire ũhiki wakwa, etagwo Assumpta Gitau, former principal wa Kahũnĩra Secondary School. Akoretwo ena serious health challenges, na nĩ tũramwĩkĩra harambĩ, na harambĩ yake ĩgakorwo tarĩki 12, kũrĩa Gĩthũngũri, kanitha-inĩ wa Holy Family. Ĩĩ. All right. Na ndĩkĩmwĩre Ngai amũteithie, nĩ akũigua wega. Aigue wega. Oh yes. Ĩĩ. Tuwe namba ciaku cia thimũ, doc. Arĩ mwarimũ wa primary school. Ĩĩ. Well done, pole sana. Namba nĩ 0785 0785 155 155 550. 550. Ĩyo ĩngĩ nĩ 0729. Twambe tũcokere 0785 155 155 550. 550. Ĩĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ 0729 0729 111 111 103. 103. Ĩĩ. 0729 111 103. Andũ aitũ nĩ marĩ mũtugo wa kuga, "Niĩ ndingĩthiĩ kũhe mũndũ mathĩna makwa, ngũhe Ngai." Andũ acio kũmera atĩa? No njuge atĩrĩrĩ, ona Ngai nowe ũkoragwo ahete mandagĩtarĩ ũgĩ wa maũndũ macio tũteithagia andũ namo. Koguo Ngai akoragwo thĩinĩ wanyu. Ĩ, akoragwo arĩ thĩinĩ witũ. Ĩ, na no wega mũndũ akahũthagĩra expert, tondũ nyonaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ng'ombe yaku ĩngĩrwara rĩ, ũngĩcia thĩna ũcio na makanika rĩ, egũkwĩra mũmĩkundie ũiro. Kana ũmĩhoere. Ĩ, kana ũmĩhoere. No ĩkũgĩa na kĩ, no ĩkũgĩa na mathĩna. Ithuĩ ona tũtironaga kĩrĩa kanitha ya Ũwũru gũgĩtuĩka kwĩna andũ marahonetio na magate wheelchair, ningĩ tũramona wheelchair-inĩ. Rĩu no wone atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ wĩra ũrĩa arutaga. Arutaga. Ndagĩtarĩ arute hake. Ĩni. We ũrute haku. Ĩĩ. Ngai arute mwena wake. Exactly. I love that. Ĩĩ. Thank you so much, Dr. Tũgeithanirie kũrĩa St Bridget's Hospital, na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkagĩra gũka ũgatũhe. That's a serious therapy. Nĩ njũĩ he mũndũ, by the way, ona ndagũka session, twakorwo auma mũrimũ wake ũgũkinyĩte session ĩmwe ta ĩno. We ũngĩenda session ĩngĩ ya kerĩ wĩna ndagĩtarĩ, mwaranĩrie nake, ugere mbu kũu aranjĩra nĩ gũthanda mbu, thandĩre mbu gwake 0785 155 550. Thank you so much, Dr. Thank you, Wakeruba. Asante. And thank you, Kameme. Bless you. Asante sana. We we we, njoro, anga wĩna kanyamũ thikũ ici, TV njerũ ũkagũra na riũa rĩrĩ. Ĩno ndĩragũrire ciringi 20. Hai, aca we, TV ya ngiri 40 ũkagũra kĩbaũ? Ĩni, 20 bob only kũrĩa gwa Soko Faster. Ĩ, nĩ waiguĩra gwa Soko Fasta ũrĩa kwagĩrĩte? We gũkũ Soko Fasta ũregũrĩra nduthi, smart TV, smartphone, cooker, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, ona kana car wash machine, na thogora rĩ nĩ wa kwĩyamũrĩra we mwene. Ũrahihinya star 255 hash, ũgacagũra kĩrĩa ũkwenda, ũgekĩra thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. O rĩngĩ hihinya star 255 hash. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ ũrarĩhio o ciringi 49 tu kũbid. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ, noguo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest and unique bid. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩgathĩkĩte mũtambo wa kĩrĩu wa Enterprise Resource Planning System nĩguo gũkinyanĩria ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. ERP nĩ mũbango ũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata kũgerera honge ngũrani cia county. Mũbango wa ERP ũhotithĩtie kuongerereka kwa ũngania wa kĩgĩna kuma 3.1 billion o kinya 5.45 billion, ũrĩa ũteithĩrĩirie ũkũria mũnene harĩ ũrĩmi. Thirikari nĩ ĩheanĩte njui cia kienyeji kũrĩ mĩciĩ 100,000. Oho ĩkaheana indo cia ũrĩmi, fertilizers, mbembe cia kũhanda, mboco na mĩtĩ ya makorobia, ũheani wa tũkũrwe kũrĩ mĩciĩ 440 Kiambu, ũheani wa thamaki 166,000 kũrĩ arĩmi, na ũheani wa mbegũ cia ng'ombe cia AI cia bei bacĩrĩre. ERP nĩ ĩhũthĩtie mũheanĩre wa ũtungata, ĩkarehe ũigĩrĩrĩki na ĩgathinga marima ma wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Introducing Airtel Smart Connect for home and office Wi-Fi. Unlimited data plans starting from 1,999 shillings. Yes, unlimited data for limitless you and faster speeds. Plus, free battery backup. Call 0733 100 500 or visit Airtel website today for home delivery. Offer available in all major towns across Kenya. Airtel, na bado tuna grow. Kayo kamoingene Kameme FM. Rwĩmbo rwa ithaa. Wĩhotanĩre na Colgate Maximum Cavity Protection, ĩrĩa ĩkũhea cavity protection kwa ihinda rĩa mathaa 24. Ũrabatara gũkorwo wĩ wa mbere kũihũria kĩũria kĩhũthũ wĩhotanĩre gift hamper kuma gwa Colgate. Kũmenya maingĩ megiĩ Colgate, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Tiga kũmaka, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũtĩithagie, na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩguo kwĩgwatĩra. Isaya 41 kamũhari ga 10. Ta skiza ya kũhihinya star 860 star 375 hash. Wĩ mũrĩmi, mũhũri biacara, ona kana wĩ nja wa bũrũri, rĩu no wandandũke kĩmbeca kũhĩtũkĩra Tai Sacco, ũgĩkenera interest ya o nginya 13%. Kũmenya maingĩ megiĩ Tai Sacco, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kũhanda mbegũ ya Decalb nĩ kũhanda na gweterera magetha mega. Ta imagine wona wagũra mbegũ ya Decalb, ũthigithe stika ĩrĩa ĩrĩ mbagiti-inĩ na ũcoke ũtũme kondi ĩyo kũrĩ 1393, wĩna mweke wa kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki ta Isuzu pickup. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩongerera magetha mũgũnda-inĩ waku na Decalb, nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũgua mena MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. wale, sisi ni wale Tuliosaidiwa. Na tutacheza hiyo wimbo the next hour tukishamalizana na anti wa podcast. Wagwan. Right, on you, on you, it's you. How you guys doing? We are good. Na Good. ni hega. Ena nginya ũhoro wa kũ-swing. Mũndũ aitũrũraga hau ĩ. Thĩna wa haha nĩ kũbunguka. Andũ mahingũkaga ma ta gacuku. Haya. Haya, rũciũ nĩ njorua ya kothi. Yeah. Oh, gosh. Part 3. Ni ile ulisema tu Ni mpya. Hiyo ingine iliisha. Oh, nĩ yathirire, nĩ arekirie. Oh. Ũyũ nĩ auga rũciũ tũke twĩkĩre twĩ smart. Mwenjete. Tũthambie magego, nĩ megũthera no ũtukũ. Nĩ mekũma. Stacy, over to you. Oh, thank you very much. Njikarĩire mwena ũyũ wa podcast rĩ, Yes. ndĩna ciũria Ori. itarĩ Ndũkĩambe nyingĩ. ũgeithie mũthikĩrĩria na ũkĩmwĩre ndũkĩrĩga podcast. Oh, hi guys, how are you guys doing? Good afternoon. Oh, Good harĩa afternoon. hothe ũrĩ. Yes. How are you doing? Ũikare hau onawe ũchangie podcast. Yes. Waigua wĩna ĩtagwo atĩa wĩna anja ya kĩũria kĩrĩa ndoria. Yes. Ũkachangia hau onawe Yes. ũgatwĩra experience yaku. Ama namna gani? Iko, Yo, iko, namna gani, iko. my friend? So are you guys ready? Very ready. Haya, kĩũria kĩa mbere rĩ. Ori. Nĩ chemsha bongo. Yeah. Okay. Wĩna mĩbira ĩna. Ĩhĩ wĩna mĩbira ĩtandatũ. Ĩtandatũ. Yes. Yeah. Ũkoya mĩbira ĩtandatũ rĩ ĩ basket-inĩ. Yeah. Ĩ kĩondo-inĩ. Ĩ kĩondo-inĩ, Kana yes. ndoo-inĩ. Ĩ, Ehe. ũkoya ĩna. Ehe. Watigia na watigwo na mĩbira igana. Ĩrĩ. Tũcokera rĩngĩ. Ndinaigua. Nĩ kĩhũthũ mũno. Ulipata grade gani shule? Akĩrĩ ĩtandatũ. I really perform. Haya, wĩna mĩbira ĩtandatũ kĩondo-inĩ. Yes. Woye ĩna. Ehe. We wewe woye ĩna. Ĩ. Watigwo na igana. Niĩ ndoya. Woye ĩna. Ndikĩrĩ nena. Nauma na ĩtandatũ. Watigwo na igana. Watigwo na ĩna. Bosi. Nĩyo Nena. ndetereire. Ndetereire men first. Ndatigwo nena tondũ ĩrĩ ndoo-inĩ. Oh yeah. Nĩ ĩna. Yeah. Ngugĩte ĩna. You guys are bright. Oh, thank you. Great minds think alike. Amaraiga atigwo na ĩtandatũ. Nyambura nĩ amenya nĩ ĩna. Ĩni wagĩtigia ĩrĩ Wangeshi ndoo-inĩ. arĩ na E. Faith Wangeshi E Arauga L nĩ ĩrĩ. D. Auga wati ĩhĩ ĩrĩ ĩgĩtigirwo bucket-inĩ. bucket-inĩ. Yeah. Ĩni. All right. Haya. Next question. Yes. Bring it on. Haya. Ũndũ ũyũ ũmũthĩ ũgũtamani nĩ kuga atĩa? Wĩriragĩria. Ĩ, ũndũ Ndũrariganĩirwo nĩ Gĩkũyũ kuma thĩ hobu. Mama, Thikũ ithano. tikwenda tikwenda ma. No kũgeria meni. Ona kwĩna mbura. Gĩgathambia andũ. Gĩkũyũ kĩgathambia. Nĩgiaga andũ. Kĩgiaga andũ. Ĩ. Haya, ũndũ ũyũ ũmũthĩ wĩriragĩria nĩ woĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku. Say what? Something you know today you wish you knew 10 years ago. Nĩ tuoria ũru. Tacokera rĩngĩ. Ũndũ njũĩ ũmũthĩ. Ũndũ ũyũ ũmũthĩ kana ũndũ ũtangĩka ũmũthĩ wĩriragĩria nĩ waũĩ ta mĩaka You 10 regret. Ĩyo nĩ kũ regret meni. Ti ta kũ regret. You wish you knew. Yes, ta Nĩ- mĩaka not ta 10 kũ regret. mĩhĩtũku. Yes. Tondũ kwĩrirĩria nĩ kutamani. Tacokera na gĩthũngũ tũgũtaũrĩre switi. Something you know today Kũndũ njũĩ ũmũthĩ. you wish you knew 10 years ago. Oh, okay, ladies first. Mae, ni wewe leo. Mũndũ wa mĩbira ĩrĩ. Mũndũ wa mĩbira ũmwe tacokia. Ũndũ njũĩ thaa ici ndĩriragĩria ndamenyete tene. Nĩ ndoĩ tene. Ĩ ta mĩaka 10 ũguo mĩhĩtũku. Eh. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio rĩ? Ngwĩciria ũndũ njũĩ ndĩriragĩria korwo nĩ ndoĩ tene rĩ. Kwĩriraga, no anga kwĩrira. Tuge kũiga mũthithũ. Savings. Oh, savings. Kũiga mũthithũ. Korwo nĩ waigire 10 years ago. Ĩĩ. Ndũngĩrĩ gũkũ ũkĩgiana na ngia. Ah, pa, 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 pana. Njikaraga La Villa. Hey. Miss Ma'am. Miss Ma'am. Kaũndũ njugaga 10 years ago ngĩagĩire ciana nyitithanĩtie. Oh. Yeah. Uko na AD1, AD2, AD3. Yeah. Ah. Ah, wow, wĩ kũu no wĩrire. Ũranjugĩra andũ karĩa ũrahe. Ũrahe ciana. Nĩkaĩ wĩrire. Ti atĩ nĩ atĩ ndingĩgĩa. Nĩ ndarĩ na Yani cigakoroba I had yani. all the time. No, I had all the time Yeah. gũcirera. Yeah. Nĩ ndarutaga wĩra mathaa merĩ. I was working for 2 hours. 2 hours, yeah. Nĩ ndarĩ na ateithia. It's never too late. Can start Cha kuchangia swali ya jibu Ah, sorry, yangu. sorry, sorry, sorry. Ona nĩ ũngĩaigire ndũkĩrĩ na ndagĩtarĩ wanyu. Ngĩrĩ na mbia ĩ. Niĩ ndakĩrũgarũgaga gũkũ na irabu iria irahingũrwo. Ahiki. Geria kũcangĩra yakwa one ũrĩa ngũgũtwarithia. Tigire maũndũ mau niĩ. Ingĩrĩ na rĩu 10 and 11, going 12. Yeah. Oh. Ningeshikanisha. Ah, tukiwa na Jaki. Ta Jaki analilete. Hakuenda mata. Hey, anti wa mafoma ametutoka. Anyway, yeah. Oh, very nice. Joyce arauga nĩ kũhika angĩahikire. Mĩaka 10 mĩhĩtũku nĩangĩakorirwo ahika. Okay. Oh, wow, that is That's a good nice. one. Okay. Oh, yeah. Another one. Njũrie kĩu kĩngĩ thaa ici kana twacoka. Thaa ici. Thaa ici. Twĩrĩkanĩrie. Twĩrĩkanĩrie. Ti maũndũ serious. Ĩ we. Niĩ. Mĩaka 10. Mĩaka 10 ndarĩ Gũthoma. Ngĩarĩkirie gũthoma. Ũngĩathomire wĩ Mĩaka serious. 10 ndarĩ 18. Ndarĩ 18. Yes. Ũngĩerire gwĩka atĩa? I think nĩ ingĩabuatanithirie gũthoma. Yeah, I thought so. Ingĩarĩkirie diploma, njĩke degree, njĩke masters ũguo. Na bado njĩke law. Rĩu gũthĩnĩka ta Wangũi wa Ndirango. Asa, it's still early. Nĩ wathoma wakũra. Nduĩke professor. Ya ĩni. Ya kĩu kĩngĩ. Haya. Ndaremwo gũthoma handwriting yakwa. Reke twambe ũtanambia Reke gũthoma. tũgũgwĩta. Asa Amba ũthome handwriting yaku nĩ tũgũgwĩta. Asa mũtikoere uhuruma. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Watwĩra twandĩke email nĩ tũĩ ũrĩa email yandĩkagwo. A mami witũ nĩ moĩ, cũcũ witũ nĩ moĩ, Ngai mwathani. Ile ujumbe ambayo tuko nayo tunafuatilia, hata pia wale ambao tunashuku walihusika na hii bangi tumeshika, pia tutaendelea kuwachunguza. Gwĩkĩrĩra maĩ water connection ĩragwĩtia 11,000, ngũcererwo ndagĩka ĩmwe tu kũrĩha maĩ ũrahũrwo penalty ya ciringi 500. Ndakena muno nĩ mwana ũcio wakwa acokete mũciĩ gũ twana twake. Ti wendi wa binadamu ni favor ya Mungu. Manyitanĩire na assembly magaikara thĩ na wasireb na andũ angĩ tũtaramenya makaria na mũgambo wao handũ-inĩ ha Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩcio irio cia mũthenya, nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Igoti rĩa Naivasha nĩ rĩrutĩte watho wa gũikio ngono kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩgũnda ya thirikari ya ADC thutha wa kwagarara itua rĩa igoti. Dr Wilson Tonui, mwandĩki mũnene wa mĩgũnda ya ADC Rogers Karumtu hamwe na Director General wa NYS mathitangĩtwo na mahĩtia ma kũrũgamĩrĩra maobitha a borithi gũthũkangia indo cia andũ kĩũmbe gĩcunjĩ-inĩ kĩmwe kĩa mũgũnda ũmwe wa ADC itũũra-inĩ rĩa Ndabibi Naivasha. Thengia wa igoti gũkorwo rĩrutĩte watho wa kũgiria mĩhang'o o yothe gũtabanio nĩ mũndũ oro wothe nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ mũndũ kĩũmbe wĩgiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Mũcirithania wa maũndũ megiĩ mĩgũnda igoti-inĩ rĩa Naivasha Mary Oundo arutĩte watho wa atatũ acio makorwo magĩikio ngono nĩ ũndũ wa kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ rĩrĩa marabatarania na kũrĩa rĩu maiya gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩeri 6 njera. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire igongona rĩa kũririkana ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno hamwe na andũ angĩ 5 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege. Igongona rĩu rĩratabanĩrio kanitha-inĩ wa African Gospel Church mwena wa Karen gũkũ Nairobi, kũrĩa rĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki, Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. And the way you loved your children, Tabaroni and Chesang, you adored them. You held them with pride. You played with them, you looked at them like they were your greatest accomplishment. In their eyes, you were a hero. In mine, you were a gentle, devoted father with the biggest heart. You were my beginning, was still new and pure. Losing you feels like losing the music of my youth, the laughter, the dreams, the simplicity of believing we had endless time. But even death cannot take what we built. It cannot erase the love, the memories, the family we created. Hamwe na arĩa marakuire na mũmbunge ũyũ nĩ Robert Kipkoech Keter, Amos Kimwetich Rotich, Nicholas Kosgei, Wycliffe Kiprotich Rono na mũtwarithia wa ndege George Were. Ethari ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 maroria akenya gũthingatithia thayũ, makĩũria ateti metheme ũteti wa gũcogera ngahĩha. Roho ningĩ ethari ngũĩ aya nĩ morĩtie rũhonge rwa maobitha a borithi oro ũndũ ũmwe na maobitha gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano kũruta wĩra wao marĩ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩguo kũrigĩrĩria ũteti wa nyamũkano. Maugĩte nĩ makanyuĩrĩire na matingĩenda kuona ngahĩha ta icio cikĩhanĩka rĩngĩ. Mimi nimepinga siasa ambazo zinaweza adhiri watu kulete machafuko kama ambaye ilitendeka 27. Kenya saa hii tuko na president ambaye ako katika kiti na tulimchagua, tunataka aheshimiwe wakati huu wa nafasi yake anaendelea kuongoza nchi hii ya Kenya. Tuko makabila 42 tunataka amani. Siasa mbaya tumekataa. Tunataka serikali yenye iko kwa mamlaka iheshimiwe, imalize muda wake. Arĩmi a mbembe hamwe na mboco kuma kaunti-inĩ itiganĩte arĩa makoretwo magĩthiĩ hathara nene thutha wa magetha mao gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ mamũkĩrĩte mathomo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena wa Embu nĩwe Macharia Mohamed. Arĩmi a mbembe na mboco kuma kaunti-inĩ ya Makueni, Kitui, Embu na Tharaka Nithi nĩ maramũkĩra mathomo ma kũrigĩrĩria wanangĩku wa magetha ũrĩa ũcũngagĩrĩria hathara nene ya gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa magetha. Today we are in Embu here launching a program called Regain. Regain is a program that aims to reduce food loss from the harvest to post-harvest, during transportation, during the market, during consumption. Regain is a 5-year program. We will implement it up to around 2029, and we are working not just in Embu but also in Tharaka Nithi, in Kitui and Makueni counties. Wale wakulima tutafanya kazi nao mkiwa kwa kikundi, na wakati umezalia yale mazao mnaweza mkahifadhi kwenye gala kama kikundi. Wakati tutafikia kupeleka soko ya kisasa threshers na shellers, na hiyo inatoa fursa hasa kwa vijana kuweza kuwekeza hivyo vifaa ili watoe hiyo huduma. Wanaweza wakatembea kutoka shamba moja kwenda nyingine na kulipisha hela ndogo kwa wale wakulima na kupata biashara yao. Director wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Embu Patrick Njeru kiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na arĩmi kwa hakuhĩ nĩguo magetha mao matige kwanangĩka. Ta kaunti twĩna mũbango wa kũgirĩrĩria gũthũka kwa irio iria tũkethaga kuma gĩcunjĩ kĩa 30 nĩyo 30% to reduce nginya gĩcunjĩ kĩa 10% kana wa thau. Irio nĩ ithũkagĩra mũgũnda-rĩ rĩrĩa twacererwo nĩ gũketha gũkorwo mbura nĩ yaura. Kwĩ andũ mabũraga mbembe ngunia-rĩ, kwĩ andũ mabũraga mboco, na tũgĩka ũguo nĩ tũragaga mbembe na mboco igakua, igakorwo rĩu nĩ ikũthũka naihenya. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu, niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Na tũkiuma kaunti-inĩ ĩyo ya Embu, na nĩ atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra waki wa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ wakinyanĩra. Muoroto mũnene arĩ mũbango ũcio nĩguo kũhũra njeki ũthii wa na mbere na andũ makorwo makĩgunĩka ta ũrĩa tũratambũrũkio nĩ mwandĩki witũ mwena wa Kĩrĩnyaga Richard Mugo. Namba nene ya ekari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea makoragwo me arĩmi ma indo itiganĩte, no ĩndĩ rĩrĩa mbura yanyiba mĩena mĩingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩũgũmagĩrwo nĩ ũnyihu wa maĩ, ũndũ ũcũngagĩrĩria kũthingitha kwa ũrĩmi mwena ũyũ. Mũmbunge wa Mwea nĩwe Mary Maingi akiuga thirikari nĩyarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ gwakwa ndemu cia kũigana nĩguo gwetha kĩhonia kĩa thĩna ũyũ. Maĩ ndĩrenda kũmwĩra kũ ndamu ndĩroka gwĩkĩra itangi ya irrigation ĩyo ndamu nĩyo ndindĩkĩte Nayo very soon twetereire mbeca ciume budget-inĩ, na president nĩ atwĩrĩire damu cingĩ. Tũcokete gũkorwo tũkiuga nĩ tũrenda second dam ĩtagwo Nyamindi Dam, nĩketha Nyamindi Dam ĩgateithanagia na Thiva Dam. Ibindani o riu augite thirikari ni gutigirira matura monde Mwea ni matambirwa vinya wa thitima, kuona niguo ukoragwo wi muthingi wa ukuria. Thitima nĩ ndĩramenya kũrĩa gũtarĩ na gũkũ kũndũ kũingĩ mũno njoete Wayleaves. Kũu njoete Wayleaves, thitima icio contractor enjĩra arenda kwambĩrĩria na Gatuĩri na project ĩngĩ Kandongu, nĩgetha acoke oke mwena ũyũ. Nĩ twĩkĩte procurement na contractor nĩ mũrĩbe, agĩrĩirwo rĩu nĩ gũka kũmwĩkĩrĩra thitima. Ona waki wa rũhonge rwa KEMRI gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩte kwa ihinda inene, augĩte nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩambĩrĩria, kuona thirikari nĩ ĩigĩte keberi-inĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩbũthĩka gũkinyanĩria waki wa tabarĩra ĩno. Niĩ ngoragwo kamĩtĩ ya herothi KEMRI, ndĩmwĩkĩru mbeca na tũ procurement, ndĩ hakuhĩ kwambĩrĩria gwaka KEMRI. KEMRI ĩtĩkũrĩkia mĩeri 2 mũtonete contractor wa mũmũ akĩambĩrĩria gwaka research center at KEMRI, tondũ ndĩmwĩkĩru mbia na nĩngwĩkĩra cingi. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Riboti ya Richard Mugo kuma Kĩrĩnyaga nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 7. Mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 6 kana ciehanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tones. Karibu sana Themba mwenyewe Mutaikinya Mutaikinya Kingpin himself. Himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wĩ mũikari wa Kangundo Road, Kamuru, Jos kana matũra marĩa marigicĩirie, rĩu shopping yaku ũrĩmĩkagĩra o hau hakuhĩ thĩinĩ wa K26 Mall. Mall ĩno nĩ kũrĩ na supermarket modern ya Mathai, no kũrĩ na chemists, mĩkawa, nduka cia thimũ na ingĩ nyingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ K26 Mall, nĩ tũcemanie tũkĩarahũka na Gatonye wa Mbũgua mena Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kũringana na watho na mĩtaratara, bunge ya Kiambu nĩ ĩkũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi atĩ the 2026 County Fiscal Strategy Paper ĩrĩ mbere ya Budget and Appropriation Committee. Bunge ya Kiambu nĩ ĩkũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi marehe mawoni mao megiĩ 2026 County Fiscal Strategy Paper. Mawoni maku no ũtũme kũrĩ Clerk, Kiambu County Assembly. Manie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Makogeni stage ya matatũ kũng'ethera Ananas Mall, na oho nengererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni Samido Kamoko Dada Sara, ũcoke ũtukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Special appearance ya mwĩhaki nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Makogeni stage ya matatũ kũng'ethera Ananas Mall, tumagarĩtio nĩ mũtu wa Kabagana. Teknolojĩ ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩtweke narua ya nginya mwĩrĩ-inĩ na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra na ndagĩka 10 tu. Cokerera mũtũrĩre waku narua ũkĩhũthĩra o ciringi 20 tu. Panadol Extra ĩrĩ na hinya wa kũhoreria ruo maita 3 ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, Barista Skills na Cruise Hospitality Training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Eh, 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 buda Husky, mi nasikia kuna wase wanashinda family holiday ya 50K na 50K deposit kwa money market fund kila mwezi. Ebu turevishe jamaa. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500K MMF deposit or a one bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Ah, tema gakua rĩngĩ. Nĩkĩ woraga ningĩ? Gatarĩ gathimũ karĩa gakwa. Kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa ngarĩ? Ndĩraruta kũ mbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici? Na nĩguo thimũ ciagĩire raithi. Kũ? Ko ũtaiguĩte ũhoro wa soko murwa? Soko murwa rĩ, nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana. Soko murwa, ingia ndani ya soko. Tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ, wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria, ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa soko murwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ, hihinya star 292 hash, ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko murwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Kameme kayo ka mũingĩ, kendera ceceni wendete, subscribe, like. Ndiyo hiyo YouTube channel ya Kameme kayo ka mũingĩ nĩ Kameme Official. Kameme. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tukĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kabiti. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. No kameme, kameme, kayo kamoinge. Ũrĩ na itanya rĩa kwandandũka kĩmbeca, ingĩra Tai Sacco ĩrĩa ĩrĩ na makĩria ya memba 80,000. Kana wĩ mũrĩmi, mũhũri biacara, ona wĩ nja wa bũrũri, no tũkũrorete. Rĩu no ũkenere interest ya o nginya 13% waiga mbeca ciaku thĩinĩ wa call deposit. Oho tũgagũkwamũra na rũni rũrĩ na interest ya kwambia 9.5%, ũgũre mburoti, wake mũciĩ waku, ũgũre ngari na ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩenda kũhingia. Motungata maitũ no ũmone kũgerera thimũ yaku wahihinya star 645 hash kana Tai Sacco app, ona kana wĩikie mbeca ciaku kũgerera paybill number nĩyo 644700. Tarĩki 13 nĩ tũkahingũra branch ya Utawala kũrĩa tũgakorwo na free medical camp na luncheon. Hũra thimũ 0727 091 111. Tai Sacco, empower your future by saving with us. Ĩ hihi nĩ ũrenda kũgemia nyũmba yaku na furnitures cia kĩrĩu? Modern Furniture Pacific Limited marĩ haha nĩ ũndũ waku. Marĩ na furnitures mĩthemba yothe kuma sofa sets, itanda, coffee tables, mattresses na ingĩ nyingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Modern Furniture Pacific, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Classifieds. Ũrĩ Kamakis na nĩ ũrenda ngari ya kwĩbacĩrĩrwo? Karibu Extraordinary Splash and Drive Car Wash, tũkũhe premium service ta body wash, buffing, interior detailing ona underwash nĩ ũndũ wa engine yaku. Na to ũguo tu, no twĩkaga ngari tinting, tũgagũthambiria carpets na mathaa 3 ũhoreire ũgĩkenagĩra free wifi, na oho tũrĩ na executive meeting rooms na working stations. No tũrĩ na inyuthi, spa salon, express cafes, menwear na gym. Tũrĩ Eastern Bypass kũrigania na Scarlet Lounge Kamakis. Kameme Classifieds. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua ũhurũkĩte. Kameme. Kayo kamoinge. Right, mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ arĩ thaa 7:21, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Maya arĩ mathaa marĩa tũrĩaga irio cia kĩroho, tũgakorwo na podcast, maũndũ macio mothe tũkũmeka ithaa-inĩ rĩrĩ, na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Na nĩgetwo baby t. Very good. Rĩu ĩ, he harĩa tũgũtigithĩirie. Ĩĩ. Rĩu tũgũthiĩ na mbere, no tũtanathiĩ na mbere rĩ, tũkunywe soda ya Coke. Soda nĩ ya Coca-Cola. In every meal, Coca-Cola inaleta magic in every meal. Ũguo Yes. hingo ciothe mwĩna arata, mabesti, mabesti no arata, family ona kana wĩ wika, so long as nĩ kũrĩa ũrarĩa, nĩ kĩndũ ũrarũma. Yes. Tarĩu for example niĩ ndĩ mũthiĩ mũno harĩa wa karusi. Una make sure after iyo fish umeteremsha na Coca-Cola. sababu Ni Coca-Cola. I got ya. Kwa sababu ni Coca-Cola baridi. Inaleta magic in every meal. Hebu sema kwa Kiswahili. Inaleta magic, brings magic in every meal. Ire, inaleta Miujiza. miujiza kwa chakula. Soda Coca-Cola nĩ ũringaga ciama. Sasa no magic ndĩngĩkorwo ĩrĩ miujiza. Oh. Ina tũtigane nacio. Bata ũnyue soda. Bata nĩ soda. Bata nĩ ũnyue Soda wa ya Coke. Coca-Cola. Ĩ, tigana na magic. Yes. Oho rĩ, tũgakũririkania Friday no. Yes. Form ni jamu, form nĩ ĩmwe. Tũracemania kũrĩa Makongo, Makongeni. Tũmagarĩtio nĩ mũtu mwega mũno wa Raha Premium. Yes. Kafagara, tunasema sisi ni Kafagara. Yes. Oh, yeah. Kavagara. Friday. Yes. It is Friday. Yes. Yeah. Tuko na Samaido. Yeah. Tuko na Waithaka. Tuko na Oh yeah. Tuko na Mwehaki. Tuko na Stacy. Akini nyinyi. Eh, relax. Nilikweli. Nimewaminyo. Mkoroste usema aje akiingia stage. Makongeni eh. Unapiga dredi. Eh, tuna mokoroste, tuna Master. team master. Yes. This Friday. Ndugetikire ni mwago ucio kuhituke. Watu wote wa huko Wathika. kundu ndiraririkana no UTI. Kwĩna wĩteithie, kwĩna Kisii, kwĩna Kiandutu, Makongeni wenyewe hau kwĩna Ananas Yes, Mall, 4.5. Miss 4.5. Watu wa Pilot. Andũ a Juja onao nĩ tũmetĩte, Yes. Ruiru, mĩena ya Delview, Yes. ona Kabati, you are most most welcome, ona Keno, kũu guothe, Yes. you are most most welcome nĩ mũthenya wa Friday. This Friday. Yes. Tupike mandazi, tukule ugali, tukule kila kitu. Na tukimaliza tukunywe Coke. Tuteremshe na soda ya Coke. Yes. Yes, soda baridi ya Coca-Cola ama warm, kubwa ndogo, ũrĩa ũmĩendete. Ũrĩa wethera gũtwara. Ũrĩa wethera gũtwara. Yes. Soda no wa Coca-Cola. Aha. Magic in every meal. Very nice. Aya ntwarĩkia bills. Tũcoke ciũria-inĩ. Cirehe. Kuma mwena ũcio wageni, are you ready? Twĩ sawa. Very nice. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ. Ori. O mũndũ haha nĩ ũrĩ mentor. Yeah. Mentor waku no? Ndĩ nake. Wĩ nake. Onawe nĩ ũrĩ mentor. Aya rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, kaũndũ mentor waku arĩa akwĩra gagũteithĩtie nginya ũmũthĩ. Kaũndũ kamwe tu tokorwo nĩ handũ wagwa gagĩkwĩra ĩ Uncle Z. Ĩ. Ũrageria gwĩciria nĩkĩ mentor anjĩrire. Uko na No aheo ũthwiti. Uko matũ-inĩ tũraigua no tũraigua. Na ararĩa agacoka akerora rũrĩmĩ rwa blue. Nyamũ ĩyo ĩtagwo atĩa ĩrĩa ya eyewitness? Ĩrĩkũ? Hiyo ni gani? Ĩrĩa kairĩtu karĩa karĩ na mbota kanua. Oh, by the way, rĩu ĩra give kau. Aha. Ah, tũcoke kĩũria-inĩ wa thwiti. Twambe tũthiĩ ladies God ecirie. Kĩ mentor anjĩrire. Already cikoragwo cicirĩtie. Ladies are always ready. Oh. Because they are ladies. Yes, because Me they are are not ready, I'm eating a sweet. Wa Adrian ndĩna haha thutha rimwa. Aha, reka ũndũ werĩtwo nĩ Nĩ mentor waku. Nĩ gathemba njetereire. To gathemba ndacokia nĩguo athiaga gafabricate yake. Kauga na Gathemba tũrĩ oho tũigua nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ. Aha. Akwĩrĩte atĩa? Thiĩ na mbere na kwaria. Ngorwo ndecirie. Karĩ kũngeca ũrenda Nĩ kũngeci, gũkũhe. ndageria gwĩciria ũndũ wa bata. Ĩĩ. Ũcio ti wa bata ũcio ũreciria. Ũndũ wa bata Ũndũ wa should be at bata your finger- ndũngĩriganĩrwo. Kĩrĩa. Nĩ ũsabotajaga podcast ĩno Na mũno. ndingĩtĩkĩra, ndingĩtĩkĩra. Ngũtũrĩtie ciũria ici tene mũndũ ageciria. Aca. Kĩiria ingĩ tũragio tene. Ngwĩciria kĩndũ menta wakwa arĩa njĩra rĩ, menta wakwa arĩa njĩra njĩke rĩ, no gũtũrĩra Ngai. Ngwĩciria that is it. Na ndaregenyũka nĩ anjĩtaga mũno akanjĩra cokerera Ngai. Ĩĩ. Oh, very Yes, nice. ona rĩrĩa ndegenyũkĩte akanjĩra aca coka macoinĩ ma njĩra harĩa watereire njĩra ũtũrĩre Ngai. Aha. Yes. Oh, nice. Yeah. From your side ya Kutafuna switi. From its side ya kutafuna switi. Reke tũkuone. Me andũ no mecirie nĩ gũkũigĩrĩra. Rĩu ũrĩe kahora. From his side. Yes. Ndĩrerwo tunatupigia kelele ukitafuna, sorry. Nikwambia tunasikia Ni stress. Pole yake. Yeah, daktari ametoka hapa saa hii Watuia ndagĩka 20 32. na amesema tufunguke. Ona ti ũndũ wa wĩra tokaheho na gũkĩka atĩ. Hau hena heho ĩ. Pole yake. Alright, mentor wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, we should always remain humble. Yes. Kaũndũ kau nĩ kanjĩkĩraga speed governor mũno. Ĩĩ. Oh. Njĩraga Ngai tu ndikanariganĩrwo nĩ kwĩnyihia. Ĩĩ. Kau nĩko ndirikanaga mũno. Yes. Ĩĩ, Muthoni always remain humble. Remain As humble. much as tũrĩ andũ no ũthiĩ ũkĩntotore. Yes. Njĩraga Ngai ndakanareke ndĩkĩnong'o. Kwĩ mwĩnong'orere mwĩ Yes. Mwĩondo toro. Kuhumbũria nda. So my mentor told me, if you want to succeed in this industry, always remain humble. Oh, wow. Wow, that is very nice. Aya, niĩ kaũndũ njũĩ rĩ, I think bahati ĩrĩa ndagĩire nene mũno. Ngorwo ndarĩa gathwiti. Reke twambe tu tukuone. Kũra hewa. No karagambwo na kamera ĩtarĩ ho. I think bahati ĩrĩa niĩ ndarĩire nĩ gũkora andũ industry-inĩ andũ wame make it. So o mũndũ o mũndũ o mũndũ he kaũndũ njiaga. Ta rĩu kau kaũndũ kau wauga ga kũ remain humble kau nĩ njiĩte ngaia kaũndũ kangĩ ga gũkorwo wĩ very very prayerful ngaia kaũndũ kau ngaia kaũndũ ga kwaga kũ give up tũmaũndũ tũingĩ mũno mũno mũno. Yes. Wow. Are you ready for the last question? Yes. Haya. Ũmũthĩ nyuma ciũria serious. Very. Mũthĩ wĩ serious. Ũyũ maya ciũria serious. Ciandĩkĩtwo. Marogaga nĩ ndĩra crave. Maririkane twĩ Lent tũraikara tũkĩnyuaga cukari. Oh, by the way, yes, yes, for yes. energy. Yes. Haya. Karia-inĩ yaku rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkaga kana ũrĩ weka gũtigĩrĩra atĩ arĩa magũthikĩrĩria rĩ nĩ wamatiga na impact, an impactful thing you do and you still do, ama you did and you still do. Okay. Anga kũmahe cai. Ngatigĩrĩra nĩ makena. Yes. Oh, yeah, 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 yeah. Ngatigĩrĩra nĩ andũ akenu na nĩ manyotoka. Ĩ rĩu athikĩrĩria aku. Yes. Oh, very Yes, nice. yes. Auntie wa Sweet amerudia. Auntie wa Sweet tuko kwako. Okay. Ciũria ici ngũ expect gĩtũkorwo twĩ very deep. Ndĩreciria kaũndũ karĩa impactful na njĩkaga Yes, yes. nĩ kũmathikĩrĩria. Mũthikĩrĩria ũngĩ ũmwe kana erĩ no maigue ta ndĩrathikĩrĩria wana. Chukua huyo mwingine. Yes. Huwa bambi. Mi tumia na bamba. Nataka tu kumsikiza. Yes. Either ha make sense ama ana make sense. To me all of them make sense. Yes. So I think ile tu kitu impactful na naweza fanya na nimekuwa nikifanya na nitaendelea kufanya. Kuwasikiza tu. Yeah. Very nice. Ndigua mena wana. I don't get bored. Yeah. Ũgakorwo na nyini watu wangu. Ambia God tu anipe patience ya kusikiza tu. Oh, wow. That is very nice. Kĩũria kĩu niĩ nĩ ngacokia in 10 years. Okay. We understand in you. 10 years from now. Yeah. Okwenda ũtigagĩrĩra mũgĩkĩrĩria na internet. Nĩ ndigagĩrĩra and we are very impactful. Gũtirĩ kĩndũ kĩrarengeka. Ĩĩ, ĩ hau nĩtũtigagĩrĩra, ĩ, na tũka make sure nĩtũra grow hamwe. Andå marauga atä kä ndå kä impactful nä cai maragwa thä. Is that, marauga is that impactful? Auga gũkenia athikĩrĩria ake. Kandũ makenagia mũnene. Cai ndũmũkenagia no ka impact society. Na no marauga nä wa matakataka na no marenda må no. Anyway, okay. It is what it is. Twethere kä a mũico mwĩre mũtungatĩri akinye kana nani ndĩ mũri. Tũri. Aya, tũri kĩũri. Yes. Kĩndũ tiga thwiti. I'll start with Gathemba. The kĩndũ kĩrĩa, the most important thing you've done to your listener or to your employer. I think he's your listener anyway. The most important. The most important thing I've done to my employer is to make sure he is adequately informed. She and he? Yes. All right. Yeah. Okay. Auntie? Daily. Yes. Yes. That's a nice one. I think the most important thing njĩkĩte nĩ kũmanuva social spaces inĩ. Gũkauga atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka ke hau tondũ Stacy na Muthoni nĩ magekĩrire. So that is the Maneuvering. most important thing I've done. Yes. Okay. And you, Miss Ma'am? Oh, Miss Ma'am, the most important. Don't give me the camera. My tongue is blue. We shall not judge. Talk like a mzungu. My tongue is blue. I'm not going to open my mouth. The most important thing is to entertain them and make sure they feel important. Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Yeah, like wewe beste. Don't wake up feeling useless. Yes. They are very important. I think and I think they feel they are. Oh yes. Yeah. Oh yes, they Just do. To make them feel very important. That is the most important. Make them feel important. Oh yeah. And they are. Oh wow. Yeah. Very nice. Ebe umana pod. Nĩ gwata wĩna kĩũria. Tũtanarĩkia kũrĩha bills ici. Hau rĩu hau hena kaũndũ ga gũcua na gĩtĩ kega. Na gĩtĩ na thwiti. Ũgũikarĩra gacina tabu karĩa. Ndĩgekĩre ko arĩko. Ĩkangĩngũithia. Kũringana ũringe thĩ. Atiendaga jokes. Ĩkarĩra kĩu gĩa kũzunguka. Kendaga experience. Rĩu niĩ no njũrie rĩrĩ podcast. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau wĩkaga geka mbere rũcinĩ wokĩra? Kũhingũria maitho. Warĩkia kũhingũria. Miss to pray. Of course. Sweetie, We nĩ going to the bathroom. kũhingũria maitho. Kũhingũria maitho. Maitho. Ngabrush magego. Ũũ nĩguo nda yakwa rĩu ĩkoragwo ĩhana. Ngahingũria maitho, ngathiĩ bathroom ngabrush magego, ngethamba, ngekĩra nguo, ngahoya ngiuma. Yes. Ngoka ngĩnyuaga maĩ. Niĩ nĩ the other way round. Niĩ the first thing ndakinyũngithia magũrũ thĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ nĩ menyaga ti kawaida. Oh yes. Ũgacoka mau mangĩ mothe magabuata. But the first thing gũkinyangithia magũrũ thĩ, ona itakinyithangĩrĩtie, nĩ gũcokia ngatho. Oh wow. Tondũ nĩ njũĩ ti kawaida. Nĩ njũĩ no ũkĩre ũkore nĩ ũrakuire hwaĩ. Atĩ no wĩke atĩa? Ũkĩre ũkore nĩ ũrakuire hwaĩ. All right. We uga kũhoya. Kũhoya. Oh. Alright. Ona itecirĩtie kũhũra ithatũ cia rũcinĩ rĩ. Na ti ngemi. Nĩ ũndũ wa 1 2 1 2. Na ti ngemi ũngĩrora kana ndĩrĩ ohe rũthĩ. Pa pa pa. Cia mĩrĩngĩti rĩrĩ. Ngamba Ngai na mwene njaga ũi Ngai wakwa. Maroho matanarekererio nĩ ndaimono. Karũgama ithenya-inĩ na mbere nene gũcokia ngatho. Ĩni rĩu thutha ũcio ngahũra Karinga ithatũ. three. That is very healthy. Coka rĩu ngagwa. Icio ingĩ ũhũraga rĩu along the day. Icio ingĩ ikeiga. Warũgama Kũringana na kũrĩa warũgama uga tũrani desk. ndĩrokĩrĩra. Nona handũ harĩa ũcainagĩra. Ici ingĩ inyanya nĩ gũkũ ũguo across the day. Andũ harĩa rĩu agũkenania nĩho. Sasa hiyo noko i 14. Hapo endeni huko nikuje. Kumbe kupanga wĩra. No, ũrauga ũguo. Wewe ũgĩtũbanga gũkũ. Hapo endeni hivyo nikuje. Ah, ũka ũka tũhũrwo mbica. Just mannerless. Tindimwĩraga atĩa? Ebu endeni uko Stacy. Tafuta gathemba o kũu. Ũgoka haha. So waigua endeni uko ndũkambe gũcoka. Kana ona arũgamĩte wika. Don't join her. Athiĩ kũmũria form. Nĩ kũihũria 14. Na rĩmwe agoka na backlog. Okay, bye. Ke tũrĩhe bills, Reverend oke. Ũhoro ũcio nĩ woya mwerekero ũngĩ. Tongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩgathĩkĩte mũtambo wa kĩrĩu wa Enterprise Resource Planning System nĩguo ũkinyanĩrie ũheani motungata kũrĩ mũingĩ. ERP nĩ mũbango ũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata kũgerera honge ngũrani cia kaunti. Mũbango ũyũ nĩ ũhotithĩtie mũingĩ wa Kiambu kũrĩhĩra motungata maya kũhĩtũkĩra thimũ. Kũgerera USSD code *476# nĩ ũkũhota kũrĩhĩra parking, kware, gĩthĩnjĩro, ng'ũndũ, thoko, rĩingĩrĩro rĩa ituo cia agendi na veterinary services. Oho mathibitarĩ namo nĩ magathĩkĩte mũtambo ũyũ wa Kiambu Hospital Management Information System HMIS harĩ mathibitarĩ ma gĩkĩro kĩa level 4 na 5 kũhotithia mũrwaru gũthondekwo thibitarĩ o yothe kaunti-inĩ ĩno. Mũbango wa ERP ũhotithĩtie kuongerereka kwa ũngania wa kĩgĩna kuma 3.1 billion o kinya 5.45 billion ũrĩa ũteithĩrĩirie ũkũria mũnene. ERP ĩhũthĩtie mũheanĩre wa ũtungata, ĩkarehe ũigĩrĩrĩki na ĩgathinga marima ma wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Geithĩka wa Kevin. Ndĩ mwega biũ wa mũturi. Waru ici ciaku ciagĩrĩte ma. Karĩ kĩ kĩu ũrahũthĩra? To ngũhanda wega ma na kũrĩmĩra wega. Maũndũ maya ma ũrĩmi rĩ, ũmenyagĩra kũ? Kotaiguĩte ciĩgiĩ tupande mena fertilizer cia gĩkĩro kĩa igũrũ, mbegũ ũhetũkie o hamwe na indo ingĩ cia ũrĩmi, na no mũthondeke gĩkundi kĩa andũ atano ona makĩria mũkomberwo indo cia ũrĩmi. Ingĩmuona kũ na ingĩandĩkithia atĩa? Kũmenya maingĩ megiĩ tupande, nyitania na Mansaimo na Kata o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 39. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Gold Saving Account. Ũingĩre ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, family holiday, ona kana nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. We, ta ngũnjĩra cabaci inya hau na mboco. Gĩkeno, raha, chapati, soft soft, ugali, kushika kushika. Mũikari wa Makongeni Thika na kũrĩa kũrigicĩirie gatano gaka twĩ gwaku nja ũkũcemanie na team Canjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Makongeni stage ya matatũ kũng'ethera Ananas Mall na oho nengererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni Samido Kamoko Dada Sara ũcoke ũtukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul special appearance ya mwĩhaki nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Makongeni stage ya matatũ kũng'ethera Ananas Mall tumagarĩtio nĩ mũtu wa Kavaga. Hallelujah. Goshen Records. Hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo na ngĩrĩkia kwĩmenya, aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa. Ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona, ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe, ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe, tha ciaku irotũra igũrũ rĩakwa. Ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai, ndũkanareke ngaconoka, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, atangĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Tũnua twarĩa nyenderi ũru, tũngĩigua Ũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndaoya ũgakorwo mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũke na ĩthirĩre rĩera-inĩ ĩtano nĩ ũtheri wa mũthenya kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya wakwa Ndũkananjĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana ona ũtonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe maithori ndanaũthaitha namo ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa Utuike mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia na niĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki Ngai wa ngoro yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie. Hallelujah. Oh, amen, amen and amen. Nĩ rwĩmbo rũthaka mũno rwa Shiro Ann rũrauga Ngai witũ ndũkanatũtiganĩrie atĩ tũtikanage mwĩhoko Ngai ndakanatũtiganĩrie mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ arĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 14. Niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Na nĩgetwo Baby Top. Yes, Baby T. Oh, how are you? Ũhoro wa kwaria na sign language kũndũ gũkũ. I'm good, good. Tũtanathiĩ kiugo-inĩ rĩ, o mũndũ anjĩre favorite verse yake. Tũkwambia ona niĩ. Psalms 91. Psalms 91. Read that Psalm 91. That is your favorite verse. Yes. Mhm. Yakwa. Yakwa nĩ Matthew 6:33. Yugaga, seek first the kingdom of God and his righteousness, and the rest shall be added. Oh, wow. Yeah, that is my favorite all time verse. Yes. Oh. Eh, Very nice. Yes. Yakwa nĩ Isaia 41:10. Yes. Yugaga atĩa? Yaragia ũhoro wa ndũgetigĩre, ndũkaigue. So do not be afraid. That is what the Bible says. Yes. Do not be afraid. For I, Ngai rĩu nĩwe ũrauga. Yes. For I am your God. Yes. Ĩkoragwo ĩ Isaia 41:10. 41:10. Yes. Thank you very much. Tũgĩgĩetagĩrĩra Twetereire Rev rĩ. Tũracũthĩrĩrio. Rev agĩũkaga. Yes. No tũthome thĩinĩ wa Joshua 1:9. Yugaga atĩrĩrĩ, ngwamba kũmĩthoma na gĩthũngũ. Have I not commanded you, be strong and courageous? Do not be terrified, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. Atĩ Ngai aratwĩra nĩwe ũtwathĩte tũkorwo na hinya na tũtigetigĩre, tũtiga makio nĩ kĩ kana kĩ, tondũ tũtigakue ngoro, tondũ Ngai we mwene arauga atĩrĩrĩ, nĩ egũthiĩ na ithuĩ kũrĩa guothe tũrĩthiaga. Ngwĩciria ndeto njega mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa Ngai we mwene aratwatha atĩ tũtigetigĩre, agatwatha tũtigetigĩre kĩ kana kĩ, tondũ nĩ egũthiĩ na ithuĩ harĩa hothe tũrathiĩ. Ũguo ĩkoneka wĩra ũrahang'a, angĩkorwo nĩ handũ ũrathiĩ gwetha ka interview, kana nĩ handũ maũndũ, tuge for example nĩ kũhingĩrwo kwa nyũmba, nĩ ndwari, maũndũ matiganĩte marĩa makoragwo mũndũ mũtũrĩre-inĩ, Ngai arakwĩra, I've commanded you, do not be afraid, nĩ gũkorwo nawe harĩa hothe ũrĩthiaga. Na tondũ Rev nĩ akinya, ngũrengera hau nĩgetha ndĩmũhe kanya gaka athiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Yes, mũthikĩrĩria, kĩu kiuma kiugo kĩa first service, na rĩu nĩ tũgũkorwo na second service na Reverend Beth Shege. Nĩakinya, nĩakinyire. Yes. Nĩakinya. Oh, nĩakinya. To, kere kere kama tugatire. Very smart. Mwambatĩrie ĩno rĩka. Yeah, thank you. Karibu sana wa Rev. Second service. Very powerful indeed. Ya gĩthũngũ kana Hallelujah. Amen. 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 Wĩ sawa rĩu? Very nice. Very nice. Hi Rev. Yes, hello. How are you? I'm doing well. Karibu sana. Asante. Tu He. O ngũroraga tha, twĩna ndagĩka njega mũno, Rev. Mũno mũno. Na karibu sana. Nĩ twakorwo twaheo first service, kiugo kĩa first service. Yes. Nĩ your best Mr. T Master. Tagwo Apostle Gathemba. Yes. Amen, amen. Rĩu nĩ twĩharĩirie mũno ũtũhe kiugo gĩa kerĩ. Thank you mũno. Karibu sana. Ĩĩ, nyambe ndĩmũgeithie, njoke ngeithie athikĩrĩria akwa othe harĩa hothe marĩ. Yes. Njoke ta mũthikĩrĩria wa ndagĩtarĩ rĩ, ũmũthĩ ndagĩtarĩ nĩ aruta wĩra mũnene mũno. Amen. Na Wow. gĩcunguruma kĩa 99. Decimal. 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 Ĩĩ, mũndũ ũcio nĩ ahonia ngoro yakwa na njĩra nene mũno. Oh, wow. Ĩĩ, Wow. tondũ ona atungatĩri rĩ, no makĩkorwo na maũndũ mao. Rĩu koguo ndagĩtarĩ, pongezi sana, na Ngai kũrathime mũno mco gũtũrehera mũndũ wĩna wisdom Thank you. ya kwarĩria Wow, that's ngoro so cia kind. andũ Wow. na meciria ma andũ, tondũ macio nĩ meciria. Ah, na rĩu rĩ, ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, andũ othe mageithĩke. Yes. Na nĩ ndĩmwendete. Asante sana. Asante. Rĩu rĩ, mũthĩ ndĩrenda tũrore kiugo kĩ haha gĩ thĩinĩ wa Atũmwo 9. Tũgũthoma mũhari wa 32 na nginya mũhari wa 39. Ah, ndĩrenda kwĩra mũndũ atĩ mũthenya nĩ ũyũ, na mũthenya waku wakinya, ta rĩu twĩ mweri wena a wetatũ, mweri 4 2026, 2026, koguo twĩ mweri mwerũ wetatũ. Yes. Koguo nĩ ngwenda kũmĩrĩria mũndũ ndĩmwĩre kwĩ mũthenya waku, na mũthenya waku ti ũngĩ, nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ ngwenda tũthiĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Atũmwo 9 mũhari wa 32. up to number 38 thĩinĩ wa ũhoti wa Jesu Kristo. Maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa Petero acerangaga kũndũ na kũndũ, agĩkinya kũrĩa andũ a Ngai arĩa matũũraga Luda. Aha. Na kũu agĩkora mũndũ wetagwo Aenea, watũrĩte watũrĩte warwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga, watũire atoimaga ũrĩrĩ mĩaka ĩnana. Thikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa haha, nĩ kwarĩ mũndũ warwarĩte mũrimũ mũru wa gũkua ciĩga, na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Petero agĩceraceranga akĩingĩra itũra rĩtagwo Luda. Nĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩceracerwo nĩ andũ arĩa mena ũhoti wa gũgũteithia kwanyu gũtikahetũkwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Itũra rĩa kwanyu kũromenyeka harĩ gĩbarĩ ũkoretwo ũkomeire mĩaka mĩingĩ, mĩeri mĩingĩ, thikũ nyingĩ, na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio wetagwo Anea warwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga, watũire atoimaga ũrĩrĩ mĩaka ĩnana. Namba 34, Petero akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Anea, Jesu Kristo nĩ egũkũhonia, ũkĩra ware ũrĩrĩ waku. Ihinda o rĩu agĩũkĩra, akĩra Petero, ũkĩra ware ũrĩrĩ waku. Ũguo nĩ kũmwĩra atĩa? Angĩkorwo hau nĩho ũrakomete mĩaka mĩingĩ wĩna ruo, mĩaka mĩingĩ wĩna kĩeha, mĩaka mĩingĩ wĩmenete, mĩaka mĩingĩ wĩna mathirĩ, mĩaka mĩingĩ ũrigĩtwo atĩrĩrĩ, no ũngĩũka andeithũre. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Petero akĩra Anea atĩrĩrĩ, Jesu Kristo nĩ egũkũhonia, ũkĩra ware ũrĩrĩ waku. Ihinda o rĩu mũndũ ũyũ wetagwo Anea agĩũkĩra. Nĩ ngwenda gũtangatha ũmũthĩ ũhoti-inĩ wa Jesu Kristo, ũkĩra hau ũrĩ, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ egũkũhonia. Namba 35 ĩraiga atĩrĩrĩ, nao andũ othe arĩa matũraga Luda na Saroni mamuona-rĩ, magĩtĩkia Mwathani. Ta thikĩrĩria, maandĩko maraiga atĩrĩ, andũ a Luda na andũ a Saron magĩtĩkia Mwathani mona mũndũ ũyũ gwĩtwo Anea nĩ arĩkia kũhona. Nĩ ngwenda ndangathe ũmũthĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ wa ĩtatũ, Ngai arokũhonia, Ngai arokũrathima, Ngai arokuohora, Ngai arotũma ũgĩe kĩrĩa andũ monaga ta ũtangĩgĩa, nĩguo metĩkie Mwathani. Kiugo kĩa Ngai gĩtheru kĩraiga atĩrĩrĩ, mũhari wa 36, aha, na kũu itũũra-inĩ rĩa Jopa nĩ aha namba, reke njokere namba 35, na andũ othe arĩa matũũraga Luda na Saroni mamuona magĩtĩkia Mwathani. Listen here my listeners, atĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai angĩgwĩkĩra, na ndĩkĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ no gũkorwo andũ aingĩ nĩ mamenyete nĩ mũrwaru, andũ aingĩ nĩ mamenyete ndagokĩra gĩbarĩ-inĩ mĩaka ĩnana, no rĩrĩa okĩrire gũkĩgĩa na ũhoro wa testimony nene mũno, andũ makĩrũmĩrĩra Mwathani ũrĩa wahonia Anea, mũndũ ũrĩa Petero Ngai ũrĩa wamũhũthĩrire, andũ makĩenda kũmenya Mwathani ũyũ nĩ ũrĩkũ. Nĩ ngũhoya ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, athikĩrĩria kwa ngũtĩa na nyende, o harĩa hothe ũrĩ, wĩ wĩra-inĩ wa moko-inĩ maku, wĩ kũrĩa guothe ũrĩ, Jehova rĩ arogũcera na njĩra ya mwanya. Kũramenyeka atĩ Ngai nĩ acerete itũra rĩa gwaku, arotũma andũ a Saroni na andũ a Ruda macemanie, andũ a itũra rĩa kwanyu, ona mũkĩra ũcio ũngĩ wa itũra rĩa kwanyu, andũ a kwanyu kũrĩa guothe matũraga marocemania, moige atĩrĩrĩ, nĩ tuonete ũmwe witũ ambararĩtio na akahonio. Oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware, we mũthikĩrĩria wakwa, ara ũrĩrĩ ũcio ũtũrĩte ũkomeire, ambia gũcokereria mathĩna macio, ambia gũcokereria gĩconoko kĩu, nĩ tondũ ndũgĩkomera rĩngĩ. Ihinda rĩa gũkomera mathĩna nĩ rĩkinyĩte mũthia. Mũthikĩrĩria wakwa, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie, na ũmenye atĩrĩrĩ, itũra rĩa kwanyu nĩ rĩracerwo, na rĩacerwo kana mũtũrĩre waku nĩ kũracerwo, na wacerwo ndũrĩtigwo rĩngĩ ũkomeire gĩbarĩ. Ngai arokũririkana na akũrathime. Rekei tũhoe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mwathani mũnene na mũigua tha, ndagũcokeria ngatho, we wĩ Ngai witũ, na nĩkĩo tũgũgũtĩa mĩaraho ya ũmũthĩ tũkiugaga Ngai wĩ mũtheru. Wahũthĩrire Petero kũingĩra itũũra rĩa Luda, itũũra rĩrĩa gwakomete mũndũ wakomete gĩbarĩ-inĩ mĩaka ĩnana, atũrĩte akuĩte ciĩga, no maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũkĩmwarĩria na roho waku mũtheru, ũkĩmwĩra Jesu nĩ egũkũhonia, agĩũkĩra agĩtambũrũkia. Ũmũthĩ ndatangatha ngoro yothe ĩinamĩte, mũndũ wothe ũrwarĩte, mũndũ wothe wĩ ũgwĩte kĩbiacara, mũndũ wothe Kĩhiko gĩake gĩtarĩ na thayũ, mũndũ wothe wĩna meciria maritũ, Ngai ũrotũma mĩaraho ya ũmũthĩ aokĩre hau arĩ ena hinya ũngĩ mwerũ. Ndagũthathaiya nĩ tondũ nĩ njũĩ harĩa hothe mũndũ arĩ, Ngai wakwa nĩ ũgũcera na njĩra ya mwanya, nakĩo kiugo gĩkĩ makinyĩre matũũra na matũũra na mabũrũri, gĩthamakĩre mũndũ wothe wanjigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai witũ Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo tũkũhoya ona ningĩ na tũgetĩkia, na ithuothe tuge amen. Amen. Hallelujah. Amen and amen. Thank you so much, Rev. Amen. Hey, na nitũkũriganĩirwo nĩ gũkwĩra. Look it up. Oh yeah. Look Imeweza. imeweza. Atiriri. Mpaka nywele imeweza. Nĩ Ngai. Amen. Na ti ithuĩ tũtũraga nĩ Mwathani Stacy. Nĩ Ngai ũkũrorete. Akangora. Ũguo kiugo. Agabanga nĩguo ndikanamũconorithie. Oh, amen. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie atĩ rĩathani rĩa kerĩ nĩ gũkorwo wĩ mũtheru. Wow. Yes. Koguo wathera rĩ, ona nĩ ũkoragwo na hinya wa Ngai thĩinĩ waku. So I thank God na rĩu nĩ Mwathani. Amen. Shilo Mountain Of itũ prayer. nĩwe marepresent wega mũno. Atĩ ndikamacũnũra Oh, yes. tondũ rĩrĩa ndaitĩrĩirio maguta rĩ, nĩ ndohoririo kĩũria kĩmwe, kana rĩrĩ nĩ ngaconorithia wĩra wa Ngai. Ngĩoya Bibilia ngiuga ndikaconorithia wĩra wa Ngai, koguo mwĩkĩrĩre, mwarĩrie commitment cia wĩra wa Ngai, ona ningĩ gwĩbacĩrĩra rĩrĩa rĩothe tũhetwo kanya Oh, wow. ga kũhunjĩria andũ acio. Oh, wow. So Shilo Mountain of Prayers nĩ ĩrũgamĩrĩirwo wega na ũhoro ũrĩa wa ma. Amen. Onao nĩ marona ũguo. Acio no megũithirie, Chef. Andũ acio no megũithirie. No megũithirie. Nĩ arũgamĩrĩra kwagĩrĩire. Mamenye niĩ ndikegũithia tondũ nĩ niĩ ndetirwo. Rĩu o rĩ, matikanetĩkĩre kuga anga mũtungatĩri witũ, aca. Tũikaraga tũrĩ andũ ahũnu, andũ atheru, andũ memenyereire mũno mũno. Yes. Amen. Nĩguo Kristo ahunjio na njĩra ciothe. Yes. Ĩni. Oh, amen. Aha. Thank you so so much. Yes. Na wacoka church rĩ, ũmageithie mũno mũno mũno. Yes. Ũmere nĩtũmendete. Ũmere no nĩ ngatho nĩ gũtũheaga mũtungatĩri wao o Wednesday. Ũmere nĩtũcokagia ngatho mũno na tũkanyiha. Mm. Na Nĩngũmera. ũwasalimie sana sana sana. Na ndauma haha nĩ ngũgera kwa Grace wa Samira no ũkĩndũme ngeithi. Geithie mbũci wega Ĩĩ. na ngeithi ciĩna mbeca Ĩĩ. na thereme mũno Aha. matũra mothe harĩa hothe arĩ, Gĩthũrai harĩa Kacukari taũni, Gĩthũrai gĩkĩ gĩngĩ kĩa 44. 45. Athereme mũno. Ĩĩ. Amenye nĩ tũtĩĩte kambuni ĩyo. Yes. Amenye nĩ tũmĩtĩ Ĩĩ tũmĩtĩte mũno. Nĩtũmĩtĩĩte mũno. Nĩkuo tũrathiĩ, nĩkuo tuonaga ngima. Ĩni. Samira nĩ end month by the way. Abange wĩra. Abange wĩra. Ĩĩ. Tondũ wĩra naguo nĩ tũbangĩte. Yes. Thĩinĩ wa kambuni ĩno rĩ, Ĩĩ. onayo nĩ tũmĩbangĩte, amenye ũguo. Na ageithĩke harĩa arĩ. Ĩĩ. Yes. Anyway, ngaiga nĩ thengio, although Stacy Amen. twacenjirie mũthenya, tũtikoragwo kũ Wednesday. Wednesday Oh. ndaheanire gũkũ. Oh, yes. Naguo Tuesday ngoragwo kanitha-inĩ kuma rũcinĩ rwa thaa 4 nginya thaa 11. Friday kuma thaa 5:30 nginya thaa 8, prayer and counseling. Yes. Maũndũ macio mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai. Sunday service kuma thaa 3:30 nginya thaa 7:30. Mwathani Naona arathime. rĩu tũragwethera apostle wa first Sasa service ũyũ rĩ, ũkanjagia thaa ĩmwe. Wona ũrĩa akoragwo na kĩhara kĩega haha? Ndarĩ kĩhara kĩroneka, no nĩ arĩ handũ hega ha gũitĩrĩrio maguta. Rĩu ũyũ ingĩmũitĩrĩria rũhĩa rũgima, tondũ mũndũ ũyũ nĩ akahu marigĩrĩrio ma chef Ndakwĩra. no akahunjia Ngai. I know. That is it. I believe in that. That is it. Na gũtirĩ Yes. ũndũ ũngĩ woka Ĩĩ. hau na korwo ũguo wĩ apostle kĩega, ndakwĩra atĩrĩrĩ, kanitha waku ũgakorwo nginya wĩna overflow ya third floor. Amen. Oh, wow, Amen. Amen. Nĩ andũ kwenda Ngai. Yes. Ũndũ ũcio nĩ njiguaga ũgĩtherũka thĩinĩ wakwa. Aha. Na he mũthuri ũmwe wahunjagia mũno na nĩ ahurũkire, etagwo Billy Graham. Aha. Ĩĩ. Mũthuri ũcio no njuge nĩ aninspiraga mũno mũno. Ah, good. Yeah, na Amen. ndĩmũthikagĩrĩria mũno na nĩ ngenaga ũrĩa ahũthĩkire nĩ Ngai mahinda marĩa aikarire thĩ ĩno, mĩaka 99. Wow. Ĩĩ. Nä wakiona rä u ona ithuä he kå rä a tåkåragia ingä korwo nä ngä nginyire njuge menta ĩĩ. na arä a ngoragwo tå cå thä rä Ĩĩ. irie. So by the way, thank you so much. Yes. No å guo no gå karigä rä ria. Amen. Na korwo tuĩka guo. Kä thiä nginya mabå rå ri na mabå rå ri. Oh, amen. Ngakwä raga ndä gå na gå kå Ĩĩ. kamuhari nä karä kå ngakwä ra ringa gaka. Thank you. Bye bye. Thank you so Bye. much, Reverend. A happy, happy new month ahead. Oh, thank you so much. Tuonane next week. Tuonane. Asante Thank sana. you, shalom. Anko. Anko, ngwendaga gũkinyia ngeithi ici tondũ ndĩrakĩandĩkĩrwo ngerwo atĩrĩrĩ, salimia mũhesh tuko naye nĩ Julia Wambui. Julia Wambui, nĩ twageithio mũno. Aya, mũhesh ageithĩke, nĩ twainũka. Bye bye. Bye.